Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na ithe witũ na Ngai witũ amũririkane mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Na ithe witũ ndakũigua thauti amũririkane mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana nĩ gũcenjia matawa macio njohona Mwathani ikĩrora tikĩrĩ na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Na ithe witũ ndakũigua thauti amũririkane mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana nĩ gũcenjia matawa macio njohona Mwathani ikĩrora tikĩrĩ na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Tuendelea. Hallelujah. Mwathani arogocwo mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani muri oho na mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo wa Mwathani na ndĩna gikeno kia Ngai na Jesu Kristo nĩ amenyereire mũno. Mwathani arogocwo mukiriega ndungata na ngombo Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ Sunday rũcinĩ na arĩ mũthenya ũrĩa twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai gũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩake, tũhetwo hinya wa Ngai na tũhetwo ũtugi wa Ngai. Ũguo tũtirigĩte gũtũngana Sunday rũcinĩ na nĩ njũĩ nĩ mũranyita wega mũrĩ o harĩa mũrĩ, nĩ mũkwenda mũnjĩre na mũmenyithie. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube na Facebook
ona gũkũ gũgwĩtwo TikTok no gũkorwo mwĩkuo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ona Instagram Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Angĩkorwo nĩ ũranjigua wega na nĩ ũranyamũkĩra wega wĩ harĩa ũrĩ, njĩra ameni nene na uge nĩ ũranjigua, nĩgetha ũnyite twaranĩrie tũtwarane, na nĩgetha ngĩnyite wega ũrĩa tũrathiĩ. No tũrathiĩ tũcenjanĩtie macini hanini hanini, ithondeketwo hanini hanini, na nĩkĩo tũramba gũgĩka testing nĩgetha tũtigakorwo twĩhĩngĩcĩte. Ngai witũ aromũrathima. Ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na wakorwo nĩ ũranyamũkĩria wega ũnyamũkĩrie wega, na ũnjĩre nĩ ũranyamũkĩria wega wĩ harĩa ũrĩ, na ũnjĩre nĩ ũranyita wega, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ngiuga wĩ Ngai nĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ngiuga wĩ Ngai nĩ maũndũ marĩa ndĩyoneire ũgĩka. Nĩ maũndũ marĩa ndĩiguĩrĩire na matũ maya makwa. Nĩ hinya waku ũrĩa nyonete na ngamenya ti-itherũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakũgoca mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ kũhe ũhoti ona kũnjarahũra mũrĩithi ũrĩ tha. Ti-itherũ ona rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma twĩhokagĩra kũhunjia, ũndũ ũcio ũkoragwo ũtũheanĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũtungata ũyũ ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũheanĩire igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia ngoro ĩno, meciria maya ona mwĩrĩ ũyũ. Ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia mũrĩithi ũrĩ tha. Ngakwambararia mũno Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Gĩtĩ gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩikarĩra. We nĩwe ũgũtũũra wĩ mũthamaki. We nĩwe mũthamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ. Ndacokia ngatho na ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamĩtigithũkania na ũru wothe wa ndamathia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, na ndaria kĩrathimo na igũrũ rĩa macini ici, ona arĩa tũrĩ nao John na Nding'ũri, ndamahitha moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, ruta wĩra hamwe na ithuĩ. Ona arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ ũratwĩrorera rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ ũranjĩrorera rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwanake ona mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wahe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa security yaku ĩrĩa ũhete mũrĩithi ũrĩ tha. Ndambararia rĩtwa rĩaku na ndarĩtĩa na ndarĩkumia, na ndoiga nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Ndoiga nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndoiga nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Ũhoti nĩ waku no ũtorania nĩ waku Ngai. Hinya nĩ waku mũrĩithi ũrĩ hinya. Thayũ nĩ waku Ngai. Gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ mwathani mwega, ngĩkwĩra wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ona thĩinĩ wa Theophilus Church, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makoretwo me kĩgongona-inĩ njetha-inĩ, makĩrara kuo mũthenya na ũtukũ, me moko-inĩ maku. Ngai wakwa mwathani wakwa wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ.
ndakwambararia muno ngikwira uririkane andu aku ngikwira utoranirie andu aku ngikwira muthamaki wa thamaki hotanira aria mari na ruo aria arwaru mahonie aria mari mathina-ini marute mathina-ini aria manyamarikite manyamarure aria hinyaru mekire hinya ritwa ria Jesu witu rironeneha muno wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku maundu-ini mothe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria ndoa tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Israeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire
riria manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩgetha tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe na tũine hamwe rwĩmbo ruotoria. Rwĩmbo ruotoria ndũngĩaga kũina ngoro-inĩ yaku tondũ nĩ ũtoranĩirio nĩ Mwathani. Rwĩmbo ruotoria ndũngĩaga kũina meciria-inĩ maku tondũ Ngai witũ nĩ agwĩcirĩtie meciria ma thayũ. Ũguo ũrĩ o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday, nĩ tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na twabatiĩ kwambĩrĩria kuma thaa 11 nginya harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Rĩu tũtirĩkoragwo na limit na nĩma tũtirĩ ndekĩra limit na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na tũhotanĩre, no tũrathiĩ twĩbangĩte kahora kahora na no tũrathiĩ tuonekanĩirwo nĩ hinya wa Ngai na ndĩretĩkia Jesũ witũ nĩ egũtũtoranĩria. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩwe ũgũtwarana naguo na nĩwe ũkũũgitĩra, nĩwe ũkũũmenyerera na nĩwe ũkũũhũranĩra na ũhotanĩre. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no gwathĩkĩra Ngai na no kũigua mũgambo wa Ngai na kũmũtigĩra wĩra wothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngakwĩra wĩ karibu sana na ũigue wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna hinya wa Ngai na wĩna ũtorania wa Ngai. Na ngakenio nĩwe nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, kũmenyerera wĩra wa Ngai na kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ njũĩ onawe wĩna ũira wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire, wa ũrĩa Ngai akũhotanĩire na ũrĩa Ngai atwaranĩte hamwe nawe. Niĩ na niĩ ndĩ na ũira wa kuga Jesũ nĩ Mwathani na Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ ahonokanagia na nĩ akuire na akĩriũka na njũĩ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe Ngai, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh. Ũcio nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15 kwambĩrĩria 1. Nĩ ibuku tũĩ wega mũno
na nĩ ibuku tũthomete mũno, no Ngai tondũ ĩno nĩ chapter twahingũria ya Johana 15. Ngai hũthĩra kĩgongona gĩkĩ, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, no hũthĩre nginya rũrĩmĩ rwakwa, ciugo iria ngwaria na kiugo gĩkĩ ngwaria gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we. Tũma matũ ma andũ aya maigue mũgambo waku, tũma kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩigue kiugo gĩaku. Arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, ona arĩa marĩ online, othe nĩ andũ aku, ndamatua kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ kĩrĩa twĩrirĩirie nĩ gũkũmenya, ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ gũtaũkwo nĩwe. Ithuĩ kĩrĩa twĩrirĩirie ta Theophilus TV nĩ Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo ũgĩka maũndũ manene thĩinĩ witũ. Nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Ti itherũ nĩ ndĩragũcokeria ngatho tondũ nĩma nĩwe wĩrutagĩra wĩra, nĩwe ũrĩhaga bills ici, nĩwe Ngai kĩgongona kĩa mũrũgamagia wĩra ũyũ, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrũgamĩtie wĩra ũyũ, gũtirĩ. We nĩwe ũrũgamĩtie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Nĩ menyaga atĩ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra, na harĩ ũrĩ nĩ ũprovidaga. Handũ harĩ ũrĩ ndũbatiĩ kũhoerwo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, harĩ ũrĩ ũheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Harĩa Ngai witũ ũrĩ ũheanaga nginya nguo cia kwĩhumba. Harĩ ũrĩ mũthamaki wa thamaki ũneanaga kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie ũrutĩrwo wĩra nakĩo. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha ũtũhe indo cia gũgũtungata, ũheane indo cia kũruta wĩra waku, nĩgetha hatikanagie ngurubu kana mũndũ ũkegũtha gĩthũri oige nĩwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩambararĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩnenehete thĩinĩ wa Theophilus TV na Theophilus Church. Ndikumagara na kabakũri gũthiĩ gũkũhoera indo cia wĩra waku. Ndikumagara na kandi gũthiĩ gũkũhoera indo cia wĩra waku. Ndigũthiĩ gũkwarĩrĩria kũrĩ andũ. Njĩra ĩrĩa ngũthiĩ gũkwarĩrĩria nayo kũrĩ andũ nĩ kũmahunjĩria na merire mehia na mawaganu mao. No gũkũhoera indo cia wĩra, ndũremetwo nĩ kũheana indo cia wĩra. Ndũremetwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũheana indo cia wĩra waku. Ndũremetwo nĩ gũtũhe uniform ĩrĩa ũkwenda twĩhumbe. Ndũremetwo nĩ gũtũhe tũramu tũrĩa ũkwenda twandĩke natuo. Ndũremetwo nĩ gũtũhe mbeca iria ũkwenda tũrĩhe bills nacio. No ndigũkũhoera kũrĩ athuri, ndigũkũhoera indo ici kũrĩ atumia, ndigũkũhoera indo ici kũrĩ anake kana kũrĩ airĩtu, ndigũkũhoera indo ici kũrĩ ngurubu iria ciendaga kũinamĩrĩrwo na iria ciendaga kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndundu ya igũrũ ndĩremetwo nĩ niĩ, ndundu ya ũthamaki wa Ngai ndĩremetwo nĩ niĩ, ndundu ya hinya wa matu-inĩ ndĩremetwo nĩ kwĩrũĩrĩra, ndĩremetwo nĩ kwĩyarĩrĩria. Araika Ngai mũtiremetwo nĩ kũngitĩra, mũtiremetwo nĩ wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ awa wa kũgitĩra nginya wĩra ũyũ. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Arutwo magire mĩgate werũ-inĩ makĩaga gĩa kũhe andũ, no mĩgate tondũ nĩwe mũgate wa muoyo, mĩgate yarĩ moko-inĩ maku, thamaki ciarĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa mwathani wakwa no gũcituranĩra wacituranĩire hamwe na iria ciarĩ cia andũ, iria ciarĩ na kahĩĩ ciarĩ cia andũ, no ciaku wathiĩte nacio, warĩ nacio moko-inĩ maku, warĩ nacio mũthamaki wa thamaki, no kũmane wamaneire. Ũgĩcokeria Ngai ithe ngatho, no kĩmwĩra nĩ ũĩ nĩ akũiguaga. Kĩrĩndĩ gĩkĩrĩa na gĩkĩnyua. Niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kiugo gĩaku. Reke ndĩkĩheane ũrĩa gĩtariĩ. Mĩgate nĩwe ũkũhe andũ aya, thamaki nĩwe ũkũhe andũ aya, nĩwe ũkũringa kĩama wĩra ũyũ waku ũrutĩke. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, tondũ we wĩ Ngai wa ciama, wĩ Ngai hoyaga na akahe, wĩ Ngai njũragia kĩũria na akanjokeria, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra wĩra ũrĩa ndakwĩra ũrũĩrĩre, na nĩ ũgitagĩra kĩrĩa ndakwĩra ũgitĩre, kĩrĩa ndakwĩra ũmenyerere nĩ ũmenyagĩrĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩkĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ.
Ngai wakwa mwathani wakwa ndikumagara na iratathi ria kuhothithia nie ndikumagara na iratathi ria gwetia andu mbeca ni ndarega hinya uyu ni waku no torania uyu ni waku na nigetha andu aya makumenye na mamenye Ngai uria wi kigongona-ini giki wionanie na no ndugamite mwanya-ini mwathani ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana ona no ukwionania witikio-ini uyu na maga gwitikia ndimetikirie tondu ni mehokekete na maundu maria ndimathite ni mehokekete no ria ndimathomeire maandiko ni mehokekete no ria kiugo giaku kiugite ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno wi Ngai hamwe na wira uyu Jehova etikira gutwarana hamwe na wira uyu etikira gutwarana hamwe na ni wira-ini uyu etikira gutwarana hamwe na andu aku kigongona-ini giki etikira gukorwo wi Ngai witu ni tondu niwe twinyihiirie tutikwigutha githuri ithui ni tui no tuhingiririo ni kiguo no kiguo ni giaku tutikwigutha githuri ithui ni tui no tuingire marima no marima ni maku ona makorwo mena miruthi ni miruthi uhingaga tunua Jehova Ngai kigongona kia matu-ini kiria nie gwika no gukwenyihiria kiria andu megwika no gukwenyihiria wewe Ngai wa iguru Ngai utacenjagia Ngai utagarurukaga Ngai wa bararagia andu aria endete Ngai utugagiria andu aria endete ni thengio Ngai ni tondu wa kigongona giki ni thengio Ngai ni tondu wa Theophilus TV ni thengio muriithi uri tha ni gutuiguirira tha uyu ni hinya waku Ngai kigongona kiama ino ti family itu ino ti nyumba itu giki ni kiugo giaku uyu ni utorania waku uyu ni unene waku ritwa riaku rirogocwo Ngai kigongona kiama ni thengio ni guturirikana ni thengio ni kuhotanira ni thengio ni kunyita guoko wariwe ni thengio ni ituge irio heanite kigongona-ini giki cia mathaithana Ngai kigongona kia matu-ini ndamahitha handu matangikinyirika ona aria mangiikia migwi kuri ituge ndingicikinyira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ndamwitiria hinya na authority iria yumaga giti-ini gia thamaki muthie na mbere na kurugama mwanya-ini na hinya-ini wa Ngai ni tondu wa utorania wa Ngai witu uyu ni Ngai ukwigocithia uyu ni Ngai ukwionania uyu ni Ngai ukuhotana ni Ngai uhotanite ni Ngai uhotanaga ritwa riake rironeneha ni ndakwambararia muno ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya Ngai kigongona kia mandugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wao ngametikiria ni tondu wa kiugo giaku ngametikiria ni tondu wa utorania waku ngetikia uria ngwirite maikare ni meguikara uria ngwirite maririkana ni ukumaririkana uria ngwirite na ngaguthaitha matoranirie mwathani aria meohithanitie na Theophilus TV aria meohithanitie na Theophilus Church aria Ngai kigongona kiama majiguaga na makanjathikira torio turaga muoyo ndukareke uriithio uyu twike watuhu ndukareke uthinjiri wakwa twike watuhu wanageria gutuo mai wanageria gutuo giko no wana uthabia na wana uhaka maguta wanageria guikarirwo na guthinikanio no Jesu kigongona kiama wananjukireria wananyita guoko titheru wewe Ngai hamwe nani wanaikarirwo thi no gacirirwo wanaigirirwo igenyo wanokirirwo wanerwo maundu maingi megiko andu manathario ria metikitie meciria-ini mao aria menda guthario no ario thurite no kamura ni marugamaga ta njambaki ritwa ria Ngai witu rirotugira ni tondu wa aria marugamite ta njamba ni tondu wa aria marugamite mari andu aku ritwa ria Ngai witu rirotugira ndaria kirathimo iguru riao na ni tondu wa uguo Ngai ndeithia hote gugutungata thino yothe itekuinamirira mundu wina mwiri na thakame itekwihoka ikundi iria icokanagirira ati nigetha inyite na irehere andu ndege irehere andu ngari irehere andu nyumba icio ikundi ndigũcinamirira ngũinamirira Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru Ngai utacenjagia Ngai utagarurukaga Ngai utaconoraga andu ake Ngai utaconoraga uthinjiri wa muthinjiri Ngai Mũrawi nduri waconora muthinjiri Ngai Mũrawi nduri waconora Ngai kigongona kiama wi Ngai Ahithofelo aconokire tondu ndakinyite kategori-ini ya gukorwo muthinjiri Ngai Mũrawi akimuhura na uguruki ritwa riaku rirotugira Ngai wi Ngai ni tondu wa ugurio
Ngai wĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, wĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, wĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ online, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa mararĩte njatha-inĩ, arĩa magomanĩte njatha-inĩ, arĩa marathaithana mũthenya na ũtukũ na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, makĩhoera wĩra ũyũ, magĩthaithanĩrĩra wĩra ũyũ. Na niĩ ndeithia Harũni aya ũhete na Huri ndikamaconore, ũrĩa tugĩte nĩ tugĩte, ũrĩa twarĩtie nĩ twarĩtie, gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai. Ithuĩ rũrĩmĩ rwitũ nĩ rwa kũrathima, ithuĩ rũrĩmĩ rwitũ nĩ rwa kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndamathia. Ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩkwĩra ona rũcinĩ rũrũ nĩ ngũthaithanĩrĩra arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ. Hinya wa Ngai ndaũtũma mathibitarĩ-inĩ marĩa matũrigicĩirie na marĩa marĩ kũraihu. Aya mwathani Ngai kĩgongona kĩama manjĩroragĩra marĩ mathibitarĩ-inĩ, aya Ngai kĩgongona kĩama manjĩroragĩra makĩruta wĩra mathibitarĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa wondi ici, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, ndaria thayũ igũrũ rĩa atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ndaciarahũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndathengia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa mawondi-inĩ maya, ndathengia roho wa wonje thĩinĩ wa mawondi-inĩ maya, ndarahũra andũ aya matareigua mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, me macini-inĩ ndaria mahone, ndaria hinya na ũnene wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndambararia moko makwa na igũrũ tũnyitanĩire na gĩkundi gĩkĩ, tũnyitanĩire nginya na arĩa mwathani marĩ Theophilus TV na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, twanĩrĩra na tuoiga nĩ wahonania, nĩ wacera mathibitarĩ-inĩ na nĩ weka ũndũ wa bata, nĩ wacera mathibitarĩ-inĩ na nĩ warahũra. Tweta arĩa moretwo nĩ meciria, arĩa me ICU matareigua, twameta na marĩtwa mao tũmoĩ na tamoĩ, twamera macokerere mĩhũmũ ya muoyo ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja roho wothe wa gĩkuũ harĩrĩirio kuma kusimu, ndakanja roho wothe wa ndamathio harĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ a Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngĩcera mathibitarĩ marĩa mothe tũĩ na marĩa tũtoĩ, ngĩcera nja ya bũrũri wa Kenya. Ngai ndacera mathibitarĩ-inĩ marĩa njũĩ na marĩa itoĩ, marĩa managwetwo na marĩa matarĩ magwetwo. Ngĩarahũra athuri aya makomete kuo nĩgetha marute ũira na moige Jesũ ũrĩa ũramacereire rĩrĩa marakomete itanda-inĩ, nĩwe ũramarahũrire na nĩwe ũramahonirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũhonanagia, we Ngai wĩkĩranaga hinya, we Ngai wambararanagia, we Ngai ũiyũragĩrĩria andũ aku na wega waku. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi wa rĩithi, nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũhonanagia honia andũ aku. We warahũranaga arahũra andũ aya, arahũra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makomete makerigwo nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno ya kuma kusimu, ĩno ĩthugundagĩrwo kusimu, nĩgetha nyarire na eharia andũ a Ngai. Nĩyo ndakararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩyo ndaregana nayo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndakwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kangĩ ga kũhoera athuri aya arwaru, ga kũhoera atumia aya arwaru, ga kũhoera anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya makomete nĩ tondũ wa maruo. Ndaharagania mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndaharagania mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ndamathia, ndaregana na hinya wothe wa ndaimono. Ndambararia thakame ya mũthamaki wa thamaki, ndambararia mĩtũnda ya mũthamaki wa thamaki ĩrĩa arahũrirwo nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũhonanagia, we wiki nĩwe ũrakuire ruo rwa mĩrimũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũngĩ ta waku, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai wa ũhotani, Ngai wa ũthĩnjĩri, Ngai wa ũtungata. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ thengio nĩ kũrekereria
ariothe mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ wa mohora nĩ thengio nĩ kũrekereria mũraika ũrĩ ihenya mũraika wĩ mĩtũkĩ mũraika ũrĩ hinya mbara cia andũ aku ciothe Mwathani nĩ ũcirũĩte ũtorania wa andũ aku Ngai nĩ ũwonanĩtie nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrĩithi ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa mathaa maya Ngai ndakwĩnyihĩria mũno Mũrĩithi ũrĩ hinya ndahoya njũĩ we wĩ Ngai ũheanaga na wĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩkĩ itaiguaga thĩna kũringaringa mũrango gwaku nĩkĩ itaiguaga thĩna kũmathia kiugo gĩaku na ũthiũ waku tondũ ciothe nĩ cionekanaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mũrungu ũrĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mũrungu ũrĩ hinya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria ũhoro mwega ũrĩ haha rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria
reka twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Rung'uri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya Mũriũ iraitikire ithambie giko giki giothe, ithambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Amwike maundu mega motugi wake. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa Mandrel Players. Nĩ njũĩ nĩ tũgagĩkorwo twĩ hamwe, na oho twĩna mũthenya wa Valentine, na tiguo tũrakũngũĩra nĩ kĩgomano gitũ twĩna kĩo, na gĩtigakorwo gĩ gĩũtukũ toguo andũ maranjũria. Tũgakorwo arĩ mũthenya kuma thaa 4 nginya thaa 8 andũ mathiĩ maũndũ-inĩ mao. Ũguo ti ũtukũ na ti kesha, Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega mũmenye, waigua mũndũ agĩkwĩra nĩ ũtukũ mwĩre ũguo tiguo Bishop oigĩte. Oigĩte nĩ kuma thaa 4 nginya thaa 8 kana mathaa ma mũthenya, no tũkambĩrĩria service itũ thaa 4. Tũtigũthiĩ na nduma, tũgũthiĩ na ũtheri, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩonagĩra. Tũgwĩka maũndũ maya mũthenya barigici, mahũa tũkũheana mũthenya barigici kũrĩ atumia ndigwa na kũrĩ single mothers na kũrĩ single fathers. Na ithuothe a Theophilus nĩ ithuĩ tũhostete andũ aya, gũtirĩ matahostete arĩa angĩ. Ũguo mwĩ karibu sana na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo tondũ ndaigua kamũgwe tũkĩũrio nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, ti ũtukũ. Rĩrĩ ti igongona rĩ ũtukũ, rĩkwenda gwĩkwo mũthenya barigici, andũ othe makĩonagĩra. Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ akũhotanĩre, na nginya nawe nĩ ũgoka na ũgakinya tene Friday ya mweri 14. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona andũ mara confuse makerwo nĩ kesha. Ti kesha. Niĩ ndiĩtanĩte kesha, no thikĩrĩrie mũno mũno ona promo ĩroiga nĩ mũthenya barigici. Ũguo mũndũ wa gũkwĩra nĩ ũtukũ ndakae gũkũhĩtithia njĩra. Ũmenyere mũno ndũkae kũhĩtithio njĩra, tondũ ahĩtithia andũ a njĩra nĩ aingĩ, na andũ arĩa matangĩenda igongona ta rĩu rĩgacĩre nĩ aingĩ. Ũguo nĩ mũthenya. Bwana asifiwe sana. Na no gũcokera rĩngĩ, ona promo no ikuga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũthenya kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩrĩa tũgeka nĩ igongona ritũ, tũgeka mũthenya barigici, na ithuĩ tũtigũthiĩ na nduma. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo mwĩ karibu sana maũndũ-inĩ mothe marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na no ndĩrorio ũhoro wa mweri 9 mweri wa 2. Rĩu no igongona ona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ naguo mweri wa 9 mweri wa 2 nĩguo ndaitĩrĩirio maguta, first anointing 1986. Na rĩrĩ twarĩ to break ũhoro wa first fruit mweri 2 mweri wa 2. Ngĩra andũ na tũkĩaria na andũ arĩa marĩ online na arĩa marĩ kanitha-inĩ, ngĩmera tondũ mweri 9 mweri wa 2 nĩguo ndaitĩrĩirio maguta ma mbere. No nyende o kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church kũgĩa na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ndamaconorithĩtie ndorĩre, na ndikũmaconorithia ndorĩre. Mwathani arogocwo. Na ti maguta ma guoya, na ti maguta ma gwĩtigĩra mũndũ nĩ tondũ wa ũtonga wake, ti maguta ma gwĩtigĩra mũndũ nĩ tondũ wa ngumo yake, ti maguta ma gwĩtigĩra mũndũ nĩ tondũ wa rũhiũ rũrĩa naruo kana nĩ tondũ wa ngũbia ĩrĩa nayo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo tũkĩrana mweri 9 mweri wa 2 nĩguo tũkarĩkĩrĩria igongona rĩa first fruit. Nĩ mũrutĩte first fruit andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona andũ arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, na arĩa matarutĩte no megũkĩruta. Acio atatũ marutĩte, acio ana marutĩte na mehokekete. Kanitha wa Ngai ndũkoragwo ũrĩ wa andũ aingĩ. Kanitha wa Ngai Jesu Kristo oigire harĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte. Acio atatũ magomanĩtie
na aciari magomanĩtie, Bwana asifiwe sana, nĩ magatũma igongona rĩagĩrĩre na rĩrũgame, tona niĩ ngũrũgama na maandĩko megiĩ ũhoro wa kanitha wa Mwathani. Ũguo mweri 9 ĩta mũrata nĩgetha tũ celebrate, twarie hamwe, tũhoe hamwe, twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete na twĩtĩkĩrĩtie, na tũkĩruta maciaro ma mbere na tũkĩrĩkĩria igongona rĩa maciaro ma mbere. Mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta ndĩ ta mũtungatĩri waku, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtĩĩa mũthenya ũcio, nĩ batiĩ nĩ gũtĩĩa mũthenya ũcio na rĩ igũrũ ũrĩa rĩharĩrĩirie gwĩka rĩrekwo rĩke, tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, no ũyũ nĩ mũrutĩre ũngĩ mwerũ wa wĩra thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ona thĩinĩ wa Theophilus Church handũ ya Roma. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo mwĩ karibu sana na mũtikae kũhĩtithania. Mweri 9 gũgakorwo arĩ Sunday, ongorwo ndihĩtĩtie na nĩ mũkũndorera, mweri 9 gũgakorwo arĩ Sunday, February 9 ĩgakorwo arĩ Sunday, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ mũthenya ona niĩ ndĩrarong'era njĩre Ngai haiya, maguta marĩa ndaitĩrĩirio ndĩna ndutu ndwara no mo maya, maguta marĩa ndaitĩrĩirio itarĩ kĩratũ, ndaitĩrĩirio maguta na slippers ya andũ a Ngai, slippers kanitha-inĩ wa AIPCA Gathanjĩ na nĩ aira, na kanitha ũcio ndiũnyararaga na ndiworotaga, na ona ingĩtwo kuo nĩ thiaga. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ menyaga nĩkĩo kĩhumo gĩakwa, na mũciari ndanyararagwo, ndinyararaga kĩgongona kĩu kĩa AIPCA Gathanjĩ, na to AIPCA Gathanjĩ ndinyararaga. Andũ othe matungataga thĩinĩ wa kĩgongona kĩa AIPCA, tondũ ndioimire kuona mbara, na niĩ ndiatũrire kanitha, ndiagaire kanitha ta arĩa manaũgaya, niĩ ndoimire gwĩ thayũ na ngiuma gwĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ndĩtĩe mũno, na ngera Ngai ndũkanareke ngae kanitha kana njatũre kanitha. Ũndũ ũcio ũtũmaga njĩre Ngai nĩ thengio. Niĩ ndigathomagwo mabuku-inĩ marĩa mwĩtaga Guinness Book of Record atĩ agĩatũra kanitha wa AIPCA agĩthiĩ kĩambĩrĩria kanitha gake, ũguo nĩguo mathomagwo. Agĩatũra kanitha ga Theophilus magĩthiĩ kwambĩrĩria kanitha kao. Ndigathomagwo rũgano-inĩ ta rũu. Thengio Ngai nĩ kũnjehereria rũgano rũrũ, nĩ thengio Ngai nĩ kũnjehereria rũgano rũtarĩ na kĩguni, ndeto itarĩ na kĩguni, atĩ mambĩrĩirie kanitha wa Theophilus Church na ng'ania akĩona nĩ aigania agĩthiĩ kwambĩrĩria kanitha gake, gĩthirĩ ndagathomwo handũ ta hau. Thengio Ngai wa igũrũ, na nĩ thengio mũrĩithi mwega, na ona ũmũthĩ tũtũnganĩte na andũ acio, twĩ ndũgũ mũno, tũrĩanagĩra tũkanyuanĩra. Bwana asifiwe sana, na nĩ makenaga makoiga nĩguo ndwatigire watũgayania, nĩguo ndwatigire watwatũrania, nĩguo watigire thayũ, ũguo wathire na kĩrathimo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Andũ arĩa mendaga gwatũra kanitha na arĩa mendaga kũgaya kanitha nĩ thĩna wanyu. Nĩ wega kũingĩra ibuku-inĩ rĩrĩa ũrenda kũingĩra, nĩ wega kũingĩra ibuku-inĩ rĩrĩa ũrenda kũingĩra. Wenda kũingĩra ingĩra wĩ wiki, no niĩ ndirĩ ho. Mwathani arogocwo. Na ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ ndiagaire kanitha ũyũ, ndiagaire kanitha wa AIPCA, ndiatũrire kanitha ũyũ, ndioimire na gĩkundi, ndoimire ndĩ nyiki. Na rĩrĩ ihoya rĩakwa na ndatũraga njĩraga Ngai, ndũkanareke ngagayania andũ aya, to ti niĩ ndambĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ, ndũkanareke ngagayania kĩgongona gĩkĩ, ũkareka nyume ndĩ nyiki. No mangĩgoka mangore werũ-inĩ, kana mangĩgoka makore kĩgongona-inĩ, nĩ ngamamũkĩra, no ti niĩ ngakorwo ndĩmetĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. So ũguo rĩ, mũthenya ũcio wa mweri 9 mweri wa 2, onawe ũhoere, ndakũhe mũrigo wa kũũhoera nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na maguta maya, tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na anointing ĩno. Niĩ ndigũkwĩra nĩ gũtwarwo ndatwarirwo igũrũ, nĩ gũthurwo ndathurirwo, na ndathurirwo nĩ athuri ana, athuri ana a itũũra rĩa Gathanjĩ. Iroto na ndarota ndiataũkagwo, no ndathurirwo nĩ athuri ana. Mũthenya ũcio makiuga nĩguo ngwamũrwo na gũitĩrĩrio maguta nduĩke mũtungatĩri. Ngĩthurwo nĩ mũthuri warĩ mũkũrũ mũno by then, wetagwo ithe wa Wanjama, nĩ guka wa Kĩmani Aba, ũrĩa wĩinĩte Aba Aba
amba baba amba gukabe niwe wari wa mbere guthura muthuri gwitwo Ng'ang'a wa Kigathi ni ahurukire ni othe ni athuri akoro ni makihurukire ngithurwo muthuri gwitwo Kibunja wa Gaciko na muthuri gwitwo Kirago Kibunja wa Murago mari athuriana hatiari mutumia ndonire mokire mariana na moka mariana magikora baba witũ makimwira Nding'uri ni uciarite muthĩnjĩri Ngai ate hau undu makiuga turenda tuhithie undu uyu mwana uyu waku ni akamurwo na ndari kamwana kanini muno na witigire ciugo cia thuri mwana uyu waku ni akamurwo na mwana uyu waku ni agateithia bururi na ni agateithia thĩ ĩno ya Ngai niguo ciugo cia thuri acio ciatari na mundu uyu twamuroro no ri ukaga Sunday school ti mwana wa kawaida no we ndoi tondu baba ni gwiraga ndarunguragirwo ni kunywa taska igiri ndarunguragirwo ni kunywa to Priscilla uguo no ari secretary wa kanitha anyuaga Saturday tene agakoma igathira utuku agethamba magego Sunday tukaroka kanitha tene Bwana asifiwe sana makimwira uyu mwana ni athuritwo na ti ithuĩ tumuthurite turi athuri ni Ngai umuthurite ithuĩ ni gutumwo twatumwo baba gikimera ni sawa ni ndiri na thina na wira wa Ngai na ndingimuhingĩrĩria rute wira wa Ngai no horo ucio uturaga ngumo ona umuthi na niguo rarira niguo ndirarira niguo ndiranyuira na muthuri ucio mwe mwana wa Mũriũ ahunjagia Eldoret town etagwo Prophet Tom Nguku twathomaga nake gukawe ari umwe wa guka kunjorota gukawa Kimaniamba ari umwe wa guka kunjorota ona ciake gutiri mundu tari na muthĩnjĩri Ngai gwake thutha ucio kiria mahandire ni magethete uguo ni rugano ruguthondekwo wega na ni rugano rukwenda rugathikiririo wega Bwana asifiwe sana ni guikara thĩ na ataramu wa guthondeka rugano na tirwa gukua etagwo biography na githungu andu aria mutoi githungu muthikiririe ndimurute githungu etagwo biography semeni biography Bwana asifiwe sana John ni muigwa na Nding'uri ni biography Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai witu amutoranirie muno maundu-ini mothe na hinya wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu na John na Nding'uri mukorwo muthiite tafaria mukagira kiria mwatigira mwahanda ku nigetha muthenya ucio gikorwo gikinyite so uguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha utungata ni utungata umite kuraihu ngeragia kuona andu makiurangiriria Ngai guatha ni kiria ndarathima ni kirathimekaga na kiria ndaruma ari na rithe witu ni kirumikaga menyerera Ngai akigoka kunjeheria marakara ngoro-ini ona njikitwo uru na njikitwo atia no urutani ndarutirwo Bwana asifiwe sana na ndihotaga kwiyuriria njuragirio ni Ngai unjuragiria Bwana asifiwe sana ni Ngai uhotanagira ni Ngai unduagirira wira uyu na ndiwi uria Ngai aufangire no ndiramwira ni kwenda kumenya baba uria ufangire na wira uyu tondu ngirora rugano rwakwa murario turario na inywe haha tukihangahanga aka ni twathama ni twathigathaje aka ni twathamia stu iracokio o haria Ngai uria wanjaririe ndaingira nyumba ino ria mbere akinjira githire ino nyumba ti yaku ya guikara ni studio na ngiuka ngimutangathira haha ngimwira ona twarathimwo na nyumba ino D1 ndoigire Ngai anjariria na njira ino ni studio na Ngai anjira giki ni kigongona
kĩarũgarũgĩrwo ona niĩ nderigwo ona niĩ ndaga kwĩmenya ndiũĩ kana nĩ ta kũhũrwo bathi kana nĩ ta kĩ ndiũĩ. Ngai acoka meciria ma stabilize, coka magomano-inĩ ma njĩra. Mũndũ wakwa coka magomano-inĩ ma njĩra, ndute wĩra hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nũngĩona ũgĩcokio nĩ Ngai magomano-inĩ ma njĩra, nĩ ũrĩ ngwatanĩro njega na Ngai. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa magomano ma mũndũ na Ngai. Nĩ ndirikanaga he mũtungatĩri ũmwe wahandire kĩgongona handũ na tũgĩthiĩ tũkĩhanda nake. Nĩ niĩ ndamwamũrĩire kĩgongona, na hĩndĩ ndamwamũrĩire kĩgongona ndĩrĩ o kwa IPC na ndakĩamũrire haha itũũra rĩa Kamuru. Na rĩrĩa ndamwamũrĩire kĩgongona kĩu Kamuru stage ya 26, nĩ arutire wĩra na kĩrathimo kĩrĩa ndamũrathimire nakĩo. Nĩ gwakinyire hĩndĩ gũgĩtuĩka mũgũnda ũcio nĩ ũkwendio na akĩremwo nĩ kũgũra by then. Harĩa akorogete kĩgongona tondũ nĩ agĩthamirie, tondũ nĩ mũgũnda nĩ marenda nĩ gũkombora akomborete na matiarĩ na mbara tondũ warĩ mũgũnda wa family. Na ihinda rĩakinya rĩa gũkĩgaya indo rĩ, mwene hau akiuga we ndarakomborithia, arenda gwaka mũciĩ wake wa gũikara. Ngĩra mũtungatĩri ũngĩkenda wega ndũkanang'eng'ane na ndũkanathiĩ ũkombore handũ wĩgwatĩre na hinya. Ũtendeirio nĩ mũndũ ũcio nĩ ũici. Mwene kĩwanja atakwendeirie kĩwanja kana atũigĩte nĩ egũkwenderia, niĩ kanitha ũrĩa ndungataga na ũrĩa Ngai ahete kũrĩithia ndũrĩ by fire by force. Ũgĩtunyana mũgũnda wa mũndũ, ũgĩtunyana nyũmba ta ĩno ya mũndũ, atĩ tondũ nĩ waingĩria magũrũ kuo ti ndũngĩthama rĩu we tondũ wĩ kanitha. Thiagai mũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na mũtarĩ na roho wa gũtunyana. Mahinda marĩa mũtungatĩri ũcio anjĩrire ĩtĩkĩra gũthama, ndĩrenda tũhinge, ngĩmwĩra niĩ tũtingĩhinga nawe. Ngai ũrĩa ndamũrĩire kĩgongona gĩkĩ, ũririkane nĩ ndamwĩrire, na Ngai ũririkane handũ ha nĩ gũkombora twakombora. Mũndũ ũyũ nĩ gũkombora akombora ti kũgũra. Ũguo ihinda rĩathira, tondũ nĩ ararĩrĩria kĩgongona gĩaku haha na family ĩno nĩ yetĩkĩra kũrarĩrĩria kĩgongona gĩaku haha, mũrarĩrĩria wa kĩgongona na mũheani ha kũrarĩrĩria kĩgongona ona hena thogora. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩyo. Ihoya ihũthũ mũno. Ndũkanathiĩ ũkombore handũ wĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ wĩcirie atĩ rĩu gũthiĩ gũtunyana ploti ciene. Niĩ tũtingĩnyitanĩra nawe, ũcio nĩ ũici. Na niĩ ndirĩ mũici ũthamaki-inĩ wa Ngai. Niĩ ndiagĩra Ngai na niĩ ndingĩkũhenia ũrehe indo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai ũyũ ndarabatara konimani atĩ nĩgetha wĩra wake ũthiĩ na mbere. Ngai arabatara ũthiku na ũtheru na wĩtĩkio. Agĩthiĩ akĩambũra kanitha na akĩona handũ hangĩ na tũgĩthiĩ tũkĩhoya the same. Na tondũ harĩa ha mbere harĩ na wariĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai akĩministra. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ng'ania ta nĩ tũtũngane harĩa wakĩte kanitha, na tũgĩthiĩ. Gathimiti karĩa karĩ kĩgongona-inĩ, kabloko karĩa gagĩkoragwo mathabahu-inĩ, gatiarĩ kamomore ona matiakĩte, na nĩ thutha wa ihinda rĩa mĩaka 10 kana 3 na nuthu. Ngĩthiĩ ngĩrũgama hau kanitha warĩ, kĩra Ngai haha nĩ kwĩ hĩndĩ ndokĩte ngĩita maguta, mũciĩ ũyũ ũrĩ wa gũkombora, na nĩ thengio tondũ nĩ warathimire ndungata ĩno yaku na handũ hangĩ, no nĩ wanjokia haha magomano-inĩ ma njĩra, kĩhumo-inĩ gĩkĩ kĩa mũtungatĩri ũyũ. Ngai nĩ kwenda ũnjĩre ũrenda tũhoya atĩa na ũrenda atĩa naho. Ngai akĩaria na mũgambo mũnene
nĩ ndaheana mũgũnda ũyũ, ona ti kwendio nĩ ndaũheana. Thutha wa mĩaka 4 mũtungatĩri ũcio agĩethwo nĩ mwene ploti, akĩmwĩra Ngai nĩ andathimire na guoya nĩ wathirire, na tondũ Ngai nĩ andathimire nĩ ndĩragũrire mũgũnda mũnene mũno kũndũ fulani. Ndikwenda kũmũgweta tondũ nĩ mũndũ ũmwe warĩa prominent thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũrĩ andũ mabararagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũheana. Akĩmwĩra Ngai nĩ andathimire, ona nĩ ũrakĩona position-inĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo, ndigũcoka haha. Mũgũnda ũyũ ndĩrenda kũũruta wĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũgũnda ndĩragũrire kũndũ fulani. Akĩruta mũgũnda ũcio wĩ 10% na akĩmũcenjeria maratathi. Bwana asifiwe sana. Ĩkorwo nĩ twatunyanĩte. Hĩndĩ ĩyo waheanagwo warĩ wothi 4.2 million. Hĩndĩ ĩyo waheanagwo tondũ ciarĩ cia 2 ciagana kũigana nĩ nuthu ĩka. By then na rĩu ĩna value igũrũ, na noho kanitha wagĩakirwo. Bwana asifiwe sana. Na gĩthiĩ na ngĩheana ũrĩa kanitha ũgĩakwo, na ti wa Theophilus. Ndamwĩrire makanitha marĩa handĩte matarĩ ma Theophilus nĩmo maingĩ gũkĩra Theophilus. Nginya hagĩkinya handũ ngĩra Ngai rĩu he kĩgongona kĩrĩa gĩgĩakwa kĩrĩa ngũruta wĩra ndĩ thĩinĩ wakĩo, wabici ĩrĩa andũ aya othe marĩũkaga. Na ngĩkwĩra mũiki haha ndĩ na makanitha 3. Bwana asifiwe sana. Mombasa, Malindi, Kilifi ndĩ na makanitha handĩte no ti ma Theophilus. Gwĩtwo nĩ atungatĩri ũkawamũre kĩgongona gĩkĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ ngũririkania Ngai. Mweri 9 mweri wa 2 ndĩmwĩra nĩ thengio Ngai. Maguta maya makinyĩte haha kwĩ hĩndĩ manyararirwo nĩ tondũ wa ndutu, kwĩ hĩndĩ mahũthirio nĩ tondũ wa kwaga iratũ kanitha-inĩ. Na he mũthuri ndĩrahoeire mũno ũrĩa waheire tũratũ twa mbere tũmokazi, wĩtagwo ithe wa Mbũi kana Joseph Kimwaki Karara, nĩ wa gwitũ nĩ neighbor, na nĩ ngamwĩta hĩndĩ ĩyo. Nĩwe waheire kĩratũ kĩa mbere, akĩnjĩra thiaga na ici kanitha-ĩ, handũ ha gũthiaga kanitha na taritari na handũ ha gũthiaga kanitha magũrũ matheri, tondũ taritari na nĩ tũtũrikire haha gatagatĩ. Taritari cia tene nĩ kĩgĩatũma ikorwo na mĩtugo mĩũru ũguo, ciathiraga haha gataka nĩ gũthiĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai arogũteithia na Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai amũtoranĩrie. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15 kwambĩrĩria raini ya mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. John chapter 15. Nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Tathikĩrĩria ũigue kiugo kĩ hinya. Na kiugo gĩkĩ nĩ kĩarĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo David. Ndiĩ kana nĩ Thaburi 8 kana 81. Na nĩ Thaburi 8. Bwana asifiwe sana. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩ arũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Ngũrie kĩũria, tondũ ndĩrenda gũkũria kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ũmũthĩ ngwendaga twarie na ciũria. Tathikĩrĩria statement. Nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga
ruhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rũtaciaraga nĩarũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Ũngĩrirĩria gũcehwo ũciare mũno kana ũngĩrirĩria gũcehwo weherio, nĩ ũkwĩrirĩria gũtherio na gũcehwo. Rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria rũtheragia nĩguo rũciare mũno. Ũkwenda gũcehwo kana ũkwenda gũtherio nĩgetha ũciare mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Awa nĩwe mũrĩmĩri. Na tondũ we mũrĩmĩri rĩ, nĩ arona honge ũrĩa itariĩ, nĩ arona honge ũrĩa ihana, nĩ arona honge ũrĩa cigana. Ũyũ mũrĩmĩri na akona rũhonge ruothe rwĩ thĩinĩ wa mũtĩ rũtaraciara, no nĩ rũhonge rwĩ thĩinĩ wa mũtĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, akarũceha. Naruo rũrĩa rũciaraga rĩ, nĩ kũrũthereria arũtheragĩria mahuti. Andũ arĩa me kahũa nĩ moĩ, na andũ arĩa me macani nĩ moĩ. Kwĩ hĩndĩ macani macehagwo mothe na ũgatuĩka atĩ anga macio maracutire metagwo ndege na anga nĩ marĩ kiro. Tiũĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa mũtĩ wacehwo rĩ, wathererio gĩko kĩu rĩ, nĩ gũciara ũciaraga matunda maingĩ. Ũkwenda gũcehwo kana ũkwenda gũtherio? Andũ aingĩ mathurĩte gũcehwo, no mathurĩte gũcehwo tondũ matiramenya. Mathurĩte gũcehwo tondũ matirataũkwo. Mathurĩte gũcehwo tondũ matiĩyũĩ. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩtina-inĩ kĩa ũhonokio na wĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ wĩtagwo mũtharaba wa Jesu Kristo, tiga gwĩtĩkĩra gũcehwo. Ĩtĩkĩra gũthererio nĩgetha ũgĩe na maciaro mega maringanĩte na kwĩrira. Ũgĩe na maciaro mega maringanĩte na kwĩrira. Gũcehwo honge icehagwo nĩkĩ? Either nĩgetha mũtĩ ũcio wambate ũthiĩ na igũrũ wega, na nĩgetha mũtĩ ũcio ũkĩgĩe na maciaro. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũririkania. Nĩ kũrĩ honge ingĩ irutagwo tondũ nginya nĩ nyunĩkangu o thĩinĩ wa mũmera-inĩ ũcio, mũtĩ-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ ingĩ cieheragio tondũ nĩ ngohoku, nĩ ngohokangu. No thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ ũyũ wa mũthabibũ nĩ kũrĩ na ingĩ itheragĩrio. Rĩu wĩ ũkwenda gũcehwo kana ũkwenda gũthererio? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkwenda gũcehwo kana gũthererio? Na gũtherio kũratherio nĩgetha ũciare mũno. Eterera ngũcehe rũrĩmĩ rwa rũmena, rũhonge rwa rũmena. Ĩtĩkĩra ngũcehe rũhonge rwa rũthũũro. Rũu wekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ ũrĩmenya kĩrĩa gĩatũmire propaganda itambe. Nĩ ũrĩmenya nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gũthiĩ igũrũ matakinyĩte mũgongo. Ndũngĩkinya mũgongo wa mũndũ arũgamĩte, gũtingĩhotekeka angĩkorwo ndũkĩrĩ wa acrobat. Andũ a acrobat nĩo nyonaga marũgamaga ciande-inĩ cia mũndũ marũgamĩte tondũ nĩ andũ a mĩtugo ĩyo ya acrobat. We ndũrĩ acrobatic, we wĩ mũhonoki. Mũhonokio wothe wambaga kũrũnda mũndũ nĩgetha mũkinya mũgongo hata kũiguĩka igũrũ.
nĩ rũhonge runĩkangu na nĩ rũkweherio nĩ awa. No mũhonokio wothe wĩtĩkagĩra gũcehwo na gũtherio wega, aciare maciaro maingĩ mariganĩte na kwĩrira ihinda rĩa gũciara rĩa kinya, ũcio nĩ agacĩraga wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ rũhonge rũhonokio rĩ, tondũ wĩ gĩtina kĩa mũtharaba rĩ, tondũ we wĩ mũmemba wa Golgotha rĩ, Bwana asifiwe sana. Wĩ mũmemba wa igongona rĩrĩa rĩarutĩkire Golgotha. Werirĩria gũcehwo nĩkĩ? Ndwĩtĩkĩre gũthererio nĩgetha ũciare maciaro mega. Wĩ mũmemba wa Golgotha na nĩ wamũkĩrĩtwo na ũgatuo memba na ũkaheo membership. Bwana asifiwe sana. Rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria rũtheragia nĩguo rũciare mũno. Ĩtĩkĩra gũtuĩka rũhonge rũrũ rũciaraga. Wĩtĩkĩre gũturwo nĩgetha ũciare wega. Wĩtĩkĩre gũcehwo njukũ nĩgetha ũciare wega. Wĩtĩkĩre gũcehwo rũmena nĩgetha ũciare wega. Wĩtĩkĩre gũtherio tondũ wĩna matunda maingĩ mũno. Ngĩrũthĩrĩria nĩ ndĩrona matunda maingĩ mũno thĩinĩ waku. No nĩ megũthata, mangĩ nĩ mekũrĩo nĩ igunyũ nĩ tondũ wa ũru wa ngoro, nĩ tondũ wa ũru wa meciria, nĩ tondũ wa ũrimũ. Ngai ehereria kĩrĩndĩ gĩaku ũrimũ, ehereria kĩrĩndĩ gĩkĩ ũrimũ, ũtũhe roho wa ũũgĩ, njehererio nani ũrimũ, nĩgetha nduĩke niĩ nĩ gũtherio ngũtherio nĩ Ngai. Kĩrĩa gĩtagũteithagia thĩinĩ wakwa Mwathani ũke ũtherie nĩgetha hote gũgũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩ arũcehaga akarweheria. Ũraciarĩra Ngai maũndũ marĩkũ? Wĩ mũtungatĩri na ũraciarĩra Ngai maũndũ ma ũtunyani. Wĩ mũtungatĩri na ũraciarĩra Ngai maũndũ ma ũici. Wĩ mũtungatĩri, wĩ mũndũ mwamũre mũitĩrĩrie maguta na ũraciarĩra Ngai maciaro ma ũhahami na maheni na igenyo na rũthũũro na muku. Ngai nĩ agũteithie na akũhonokie. Wĩ mũhonoki na maũndũ marĩa makumĩte na thutha ti maũndũ ma gũteithia Ngai, ti maũndũ ma kwambararithia Ngai, ti maũndũ ma kũgocithia Ngai, nĩ maũndũ ma kũnyararithia Golgotha, nĩ maũndũ ma kũnyararithia mũtharaba wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũhonge rwaku nĩ rwa ũici. Gũtirĩ handũ rũhonge rũtaraceherwo, gũtirĩ handũ rũhonge rũtangĩthererio. Rũhonge rwa ũici rwathereirio mũtharaba-inĩ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ambirwo na mĩitũ ĩrĩ, ũmwe akĩmũruma na ũcio ũngĩ akĩmwĩra Mwathani ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu rũhonge rwa ũici rũgĩceherwo mũtharaba-inĩ, rũhonge rwa ũici rũgĩthererio mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Ngai witũ nĩ Ngai.
therio ruhonge o ruothe rutaraciara nigetha ruria rugutigwo ruciare muno. Ngai arotuiguirira tha na Ngai arojiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ruria ruothe ruciaraga ni gutheria rutheragia niguo ruciare muno. Tondu wina maciaro makuga Jesu ni mwathani, itikira guciara muno nawe witikire guceho. Weherie roho wa ruthuro, weherie roho wa rumena, weherie roho wa ruitho, weherie roho wa kunyarara na roho wa uhinga. Ngai witu ni mwihokeku. Ndireciiragia ndi thiini wa roho wa Ngai uria roho wa uhinga urutaga wira. Roho wa uhinga no ukubangire uria ugakuraga thutha wa miaka 5. Nawe ungitaurirwo muthi ni Ngai umenye ni roho wa uhinga urathii kunyitana naguo, epukana nayo. Eheranira na roho ucio. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuragwo ihinda riaku ritanakinya. Toko ni kubangirwo urabangirwo ni mbuto cia maroho nigetha makunina na makongorie magucehe ihinda riaku ritanakinya. Nawe ngikorwo iguru ni rikuguuririe ikaraguuririo ni iguru na ndugacenjie undu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ni wihariirie guciara muno. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia, Ngai arokuririkana. Maandiko makoiga thiini wa raini ya 3, inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamuhe. Tũtheragio nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa tũiguĩte. Andũ aingĩ mathondekaga nĩ atheru nĩ tondũ wa gwĩkĩra nguo njerũ o mũthenya. Andũ aingĩ mathondekaga nĩ atheru nĩ tondũ wa gwĩkĩra nguo hũre bathi. Andũ aingĩ meciragia gũthera mũno nĩ kwĩmota rangi gũkũ na maitho. Mwathani arogocu. Kĩrathimo ti kĩa nguo, kĩrathimo ti gĩa kwĩmota, kĩrathimo ti gĩa gũkorwo na nguo cia magarũrĩra maingĩ. Kĩrathimo nĩ kwĩhoka Ngai. Wĩhoke Ngai. Kĩrathimo kĩnene nĩ gũikara Ngai-inĩ. Kĩrathimo kĩnene nĩ kũmenyerera maathani ma Ngai. Kĩrathimo kĩnene nĩ kũigua uge wa Ngai. Na ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ti hinya witũ na ti kwĩrutanĩria gwitũ, no Ngai tu akaigua tha. Inyuĩ mũrĩ atheru nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwanaheo. Inyuĩ mũrĩ etĩkia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwanaigua. Inyuĩ mũrĩ athaithi Ngai na mũrĩ atheru tondũ nĩ muonete ũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mwĩna ũira na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ũrĩa kĩanacirĩrwo, ũrĩa kĩanathinĩkanio, ũrĩa kĩanarĩrĩrwo, ona kĩanerwo nĩ gĩathira na gĩtikonekana rĩngĩ. Conoka nĩ gũcehwo rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Anga tũtiroi kambuni nene ũguo no ĩgwe. Gũtirĩ kambuni ĩragwĩte. Ariũ na ithe witũ, gũtirĩ ũndũ ũtathiagwo live. Jesu akomaga thutha wa gatarũ. Akomaga thutha wa gatarũ. Makũmbĩ magoka arĩ o toro. Arutwo ake magathiĩ makamũria Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Kotekũria tũkĩũra. Mariko 4. Agokĩra akahoreria. Mũhoreria wa makũmbĩ akamahoreria. Waria hĩndĩ ya makũmbĩ na ndũĩ kana nĩ mekũhorera. Nĩ mũbatiĩ nĩ kwĩrira nĩmĩ-inĩ cianyu.
ni maundu maria muiguite na mwaritie. Honge icio cianyu cia muhahi ni ikwenda iceho. Honge icio cianyu cia kumenereria ni ikwenda iceho. Bwana asifiwe sana. Neno kuigwe kihoero riu Theophilus TV. O kanua karia karire mbegu niko koragia ngahanda ki. Na niwe warire mbegu wi wiki. Ngai witu ni atuteithie ari na reithe witu tugimare uhonokio-ini. Ndukana kenerere. Lirio kona muru wa thoguo kana mwari wa thoguo na thina. Na nĩ thũ yaku wĩcirie atĩ nĩ kũrĩhĩrio ũrarĩhĩrio. Ũngĩgakena thĩna ũcio ũgarũrũkaga ũgoka harĩwe. Ndũkanorote. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũcehwo ũhonokio-inĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũtherio ũhonokio-inĩ. Tondũ ndũrĩ rũgano wĩnaruo na nĩũheanire rũgano. Ndũrĩ ũndũ ũĩ na nĩwaririe. Ngai nĩ atuteithie. Kĩndũ gĩtarĩ gĩkuũ na gĩgathikwo. Bwana asifiwe sana. Tiga kwaria ũhoro wakĩo. Tondũ ndũrĩ kaburi-inĩ wathiĩte ga gũthika Theophilus TV. Ndũrĩ mbĩrĩra-inĩ warĩ cia gũthika Theophilus. No ukorirwo niwe wabangaga kũmĩũraga na kũmĩnina. Nĩ honge irabatara gũcehwo nĩgetha andũ magimare ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na andũ ongorwo he kĩndũ gĩgũtũma andũ mage muoyo nĩ kanua. Tondũ andũ maragia maũndũ matoĩ nĩ ũndũ ũcio ũmakĩtie. Andũ maragia ndeto matoĩ. Nĩmĩ ici nĩ ikũbatara gũcehwo kana igĩtherio. Nĩwe ũkũmenya. Na nĩwe ũgũtua matua ma ũrĩa ũgũikara. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru. Ona inyuĩ mũrĩ atheru nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwanaheo. Nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwanaigua. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Na kĩgongona gĩa Theophilus TV ti gĩa gũcindana macindano. Ithuĩ twĩ haha tũhunjie Ngai. Na tũtirĩ haha tũnũhe kana tũthindĩkanie. Twĩ haha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ aheanĩte. Tũtirĩ mũndũ tũracindana nake. Na ti kĩgongona kiumĩte moko-inĩ ma mũndũrũme kana ma mũndũ mũka. Kiumĩte moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ hoti. Bwana asifiwe sana. Na ti gĩa gũkomborithio. Atĩ nĩ gĩgacokio rũciũ. Aca. Ithuĩ tũtirĩ a gũkombwo. Nĩ Ngai gũceha. Na nĩ Ngai ũgũceha nĩmĩ citũ. Kũrĩa twanagerera mĩario-inĩ ĩtarĩ mĩega. Ngai atuhonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra mũkĩona ta ndĩraria ũru. Gũtirĩ mũtumia ũngĩrũgama haha oige ndakũnengeire milioni ciakwa 2 ũhingũre Theophilus. Tĩ ndendaga tũgĩe ndũ gũkĩra gagĩthire. Ũndũ ũcio ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Ngĩmwĩra tũrũgame na magũrũ maitũ. Mũndũ ainaga na gatirũ gake. Gũtirĩ mũndũrũme ũngĩrũgama oige gĩthire wokire ũkĩhenia tũtuĩke partner. Nĩ wangarũrũka. Aca. Niĩ ndirĩ partner na mũndũ. Igũrũ nĩrĩo partner narĩo. Ngai wakwa nĩwe partner nake. Na ndikaiganĩra kambuni na mũndũ nginya Jesũ akagĩra kanitha. No ngũheire share ngũhe. Ti kũiganĩra nawe ngũhe. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikaiganĩra nawe onawe ũkorwo ũrarĩ na mũbango rĩ, thengia mũbango ũcio. Ona anake akwa nĩ magimarire, no mahote kũmanĩji maũndũ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ atheru, ikarai mũrĩ atheru nginya nĩmĩ-inĩ cianyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ mũrĩ atheru, no mũtheretio nĩ kiugo gĩkĩ tũramũthomera. Mũtheretio nĩ kiugo gĩkĩ ndĩramũthomera. Ona niĩ theretio nĩ kiugo gĩkĩ ndĩrathoma kĩa Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 4. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki, rũtegũikara thĩinĩ wa mĩthabibũ rĩ, noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Kiugo gĩkĩ Ngai arokũhe ũũgĩ wa gũgĩtaũra, tondũ nĩ ũrĩa gũgĩtaũra rĩngĩ hihi no wage kũnyita. No na githĩ ndwethomera, ta thoma hamwe na niĩ na wĩre Roho wa Ngai agũteithie gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ ũrĩa ngũtaũra rĩ, hihi waga kwaga gũteithĩka, hihi waga kwaga kũnyita. No ndaũrĩ ũrĩa ndĩrenda, no ndaũrĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, no ingĩenda tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ingĩenda tũtongorio nĩ hinya ũrĩa twathaga, na hinya ũrĩa twathaga nĩ ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na TV ĩno nĩ ya Hora John, ndiũĩ nĩkĩ yeka. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amu rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Reke ngũcokerera raini ya 4. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũyũ nĩ mũgambo na nĩ hinya wa Ngai, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũikare thĩinĩ wa Mwathani nake aikare thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩheanagwo nĩ Ngai gĩtagwo authority. Ũngĩnyarara authority ĩrĩa igũrũ rĩaku nĩ kĩrumi. Ndũngĩhonoka kũrĩ nyũkwa, ndũngĩhonoka kũrĩ thoguo, ndũngĩrathimana kũrĩ thoguo kana ũrathimane kũrĩ maitũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki. Nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ gũkora wakorire mũthuri na ũgĩkora mũtumia. Na waingĩra, Bwana asifiwe sana, ũrenda gũciara maciaro wĩ wiki. Ũrenda gũciara maciaro wĩ wiki, ndũngĩhota. Nĩ waingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩa Theophilus Church na wakora nĩ mũthuri na mũtumia, no we nĩ ũrenda gũciara maciaro maku wĩ wiki, wĩ nja ya mũthuri ũyũ kana wĩ nja ya mũtumia. Nĩ kũrĩ atumia mĩkora manyitanaga na andũ nja ya athuri ao, nĩ kũrĩ na athuri mĩkora manyitanaga na andũ nja ya atumia ao. Na wathondeka no ũciare maciaro wĩ wiki, ke ngwĩre ndũrĩ kũndũ ũthiĩte, ndũngĩhota, ndũngĩhota. No ũngĩenda kũhota, no umire thĩinĩ wa harĩa ũranyarara na harĩa ũramena,
tondu uri uranyarara no uri uramenya niwe wina kirathimo kia hau ni ndi na kirathimo kia nyumba yaku oko nduri wamenya no ndi na kirathimo kia nyumba yaku unginjitikira na unjitikirie ta muriithi na ta muthinjiri Ngai hindi yo kirathimo no gikinyanire gia ciana ciaku na hindi yo nginya na kuhonio no uhonio kuhonania no kuonekane no ungikorwo kinyarara withini wa nyumba-ini yakwa nduri kindu ungiona ona ndi muru nduri kindu ungiona ona ndi mwega kirio gwika ni kirumi gikwandikwo direct tondu withini wondu uri uranyarara no ungithie nja gutire maundu mangikubuata. Bwana asifiwe sana. Kiria twikaga na kiria gitumaga wone tukininwo ni Ngai tondu turumaga athinjiri Ngai twi thiini wa makanitha-ini maria mararithia no ni kwaga umenyo. Wagora Theophilus ndi ya kibishop kuo ucoke uke wambiririe kumenera kuo na ndui uria handite kigongona ndi mwega kana ndi muru ndui uria njiraga Ngai wakwa nduri thiri-ini ciakwa cio tungata wakwa waruo nduri thiri-ini ciakwa cio tungata wakwa wa gikeno nduri thiri-ini ciakwa na nduri thiri ciakwa ui cio tungata nduri ona imwe ui uguo woka waingira thiini wa muthabibu-ini uyu waga gutaukwo ukugaya kirumi no kugaithĩria nginya ciana ciaku ukugaithĩria nginya ciana ciaku. Ndirerire andu hindi ingi hingũriai maitho riu muone maya moko matikunyitirira uhoi wa mihianano bururi-ini ona makanitha-ini matikunyitirira no riri hari uhoi uria wa mihianano nyandikite ibuku-ini na ndui kana wiho we kana ngwandikite ta muhoi mihianano uguo menyerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni kuria ni thiini wa muti no nio marenda gwathana na ni honge ni kuria ni thiini wa muti no nio marenda matuike nio maciaraga maciaro maria mega na maciaro maingi ukariganirwo ni stem iria nyitite ruhenge ruru. Ngai ni aguteithie, Ngai ni aguteithie muno na mwarĩ wa ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aguteithie na Ngai witu ni akuhotanire. Itikira gutuika ruhonge ruria rugutherio na watherio ayayayaya ino thakame ya mũrũ wa Ngai ni ũĩ kuohanĩra, ino thakame ya mũrũ wa Ngai ni ũĩ kunyita ni ũĩ guthambia kengwĩre na ti ũhinga ũrĩa andũ mathiaga naguo kĩnjohere tu ti ũhinga. Ikaragai thiini wakwa na ni njikare thiini wanyu o ta uria ruhonge rutangihota guciara maciaro rwi rwiki rutegũikara thiini wa mithabibu ri noguo na inyuĩ mutangihota mutingihota mutegũikara thiini wakwa. Honge ici ni ikoragwo icoretwo wega na igakorwo itarĩirio wega na rutingihota guikara rutari thiini wa muti. Ni ndĩroragira ũteti wa Kenya na no ndĩmwĩre ũndũ
na nĩ ndĩwaragia mũno. Kĩrauni kĩ mũtwe nĩ kĩrĩ hinya, no kĩoima mũtwe kĩagwa thĩ gĩkoragwo kĩrĩ ibati. Ngai nĩatũteithie. Ĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa stem ĩrĩa ĩkũrũgamĩtie nĩgetha ũrute matunda mega. Wanyarara stem nĩ gũthiĩ gũthiĩ, nĩ gũthira gũthira. Alafu ndũkanatungate handũ ũgĩciragia nĩ ũretigĩrwo, ndũkanatungate handũ ũgĩciragia atĩ andũ acio nĩ marakũinamĩria. Ndũkanende kwendwo nĩ andũ, enda kwendwo nĩ Ngai, na nĩ ũndũ ũtũrĩte njarĩtie. Niĩ ndiendaga beba kũrĩ andũ, na nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo rĩu na nĩ muonete ũguo. Ndiendaga beba kũrĩ kĩrĩndĩ, njethaga beba kũrĩ Ngai, na nĩ ndĩmĩonete ya Ngai. Alafu ya Ngai ndũkaga kũrandũrwo, ũkerwo nĩ ndĩrarutire gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo ũragũrire tai, nĩ ndĩrarutire first fruit nĩkĩo ũragũrire karatũ ka white. Beba ĩno ya Mwathani ũyũ twendete ndũkaga kũrandũrwo nĩ mũndũ. Na waigua ngĩkwĩra ndinamagĩrĩra andũ, nyinamagĩrĩra Ngai, ĩtĩkia. Ona we tua na Ngai ndakanjonora no ũkũrũ-inĩ wakwa. Ngai ndakanjonora. Tondũ nĩngamwĩraga nĩ mũthuri ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mwanake ndarĩinamĩrĩra mĩhianano na ndarĩ enda beba kũrĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanende kwendwo nĩ andũ, enda kwendwo nĩ Ngai. Enda kwendwo nĩ Ngai. Rũhonge rũtingĩkahota gũikara rwĩ rwiki. Nawe wĩ rũhonge no ũrenda gũtuĩka stem, ũrenda gũtuĩka mũtĩ, ũrenda kũgarũrania, we ũkorwo nĩwe mũtĩ, mũtĩ ũkorwo nĩguo stem, ũtingĩhotekeka. Bwana asifiwe sana. Daudi kwĩ hĩndĩ ehotorire Ebodi akinyire thũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩhotora Ebodi, tũrutĩre Ngai wĩra. Nĩ ihinda rĩa kwĩhotora, tũrutĩre Ngai wĩra. Tũteng'eranie na andũ, ndũkanateng'eranie na mũndũ wĩra-inĩ wa Ngai. Teng'erania na gũtungatĩra mĩoyo ĩno, teng'erania na gũtungatĩra ngoro ici, teng'erania na gũtungatĩra meciria ma andũ aya. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue wĩna thĩna, we nĩwe Ngai athurĩte. Netĩkĩra gũtuĩka rũhonge akorwo wĩ rũhonge. No wĩ rũhonge tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũtĩ, tondũ mũtĩ ũyũ nĩguo ũciarĩte rũhonge rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ ndĩramenya andũ nĩ maraingatwo kanitha na iroto, andũ nĩ maraingatwo kanitha na iroto. Nĩ muoka mũno ta mwarimũ wa natharĩ. He mũndũ ũcokanĩrĩirie, he mũndũ gũtuĩte mũrori. Kanitha waingata mũndũ mwĩhia thiĩ kũ? Mũrenda gũtigwo mũrĩ atheru, mũrĩ nyiki? Niĩ Jesũ ũrĩa njaragia ũhoro wake aragĩria nginya mũmaraya, aragĩria nginya etia mbia cia igoti, aragĩria nginya andũ mena ũhinga na nĩ a kanitha
meno hingana ni akanitha afarisai na akirianira na mundu umwe wari no hingana ake wetagwo Simeoni. Jesu ararira ndengo haha na mbaru cia mbũri na tũthũkũma twa kienyeji. Hagĩũka mũtumia mũmaraya akiuna cuba wake akiambĩrĩria kũhaka Jesu mũrũ wa Ngai maguta. Ũhinga wa Simeoni ũkĩambũrũrũka, ũhinga wake ũkĩambũrũrũka, akiambĩrĩria kwaria akiuga korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii nĩ angĩakũrana na nĩ angĩamenya mũtugo na mũtũrĩre ũrĩa mũtumia ũyũ atũrĩte naguo. Ũguo hatirĩ ũnabii. Ũhinga wa Simeoni ũkĩambũrũrũka na Jesu metha-inĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Jesu akimenya ũhinga wa Simeoni tondũ arĩ mũnene mũno kanitha-inĩ icio nĩ wambũrũrũka. Akiakwa maguta akimwĩra Simeoni, nĩ njũĩ mũndũ ũyũ no, nĩ njũĩ mĩtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa mũtumia atũrĩte. Akĩmaka tondũ ti ũndũ arĩtie na kanua, ti ũndũ andĩkĩte handũ, nĩ ũndũ ecirĩtie na meciria na ngoro yake ĩgatangĩka na agĩthugunda Jesu ti mũrũ wa Ngai, na agĩthugunda roho wa ũnabii ndũrĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. No Jesu akiona nginya thakame-inĩ ya Simeoni, akiona nginya tombo-inĩ wake thĩinĩ kũrĩa gũtakinyĩrĩkaga nĩ mandagĩtarĩ, akiona nginya ngothi-inĩ yake na mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ ũrĩa mwĩrĩ wake ũhagĩkanĩtio, akiona ũhinga thĩinĩ wake. Ũhinga wehithĩte nĩ tondũ wa ũhonokio. Ũhinga wahithĩtwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ahetwo wa ũtungata kanitha-inĩ. Aingĩ aitũ nĩ tũrũgamaga kĩng'ang'a-inĩ twĩna ũhinga na tũkarũgama kũhunjia twĩna ũhinga na tũkahoya na tũkarĩra, no ũhinga ũcio wa thĩinĩ we ndũhotaga kũwona ta mũndũ, wonagwo nĩ Ngai, na ihinda rĩa Ngai kũũrutũrũra nĩ thoni nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Simeoni akĩrwo nĩ njũĩ na akĩũrio kĩũria nĩ Mwathani. Akĩũrio ngũrio nĩ Simeoni. Bwana asifiwe sana. Tarutai maandĩko macio harĩa marĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ mararũgama kĩgongona-inĩ mena ũhinga, ũhinga mũhonoku, no ũcio ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame arahingwo nĩ ũhinga ũyũ na maithori na kũrĩra na kwanĩrĩra mũno ũngĩhunjia. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndiakwĩrire nĩ kũrĩ ũrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie. Ndakwĩrire nĩ kũrĩ mũirĩtu atete document ciake akĩroka gũthiĩ mabũrũri ma nanja, agĩciteta thikũ ithatũ, atigĩtie thikũ ithatũ, na ikĩũra. Na mamu wao nĩ mũcirika witũ Njetha-inĩ, no nĩ athamire. Ngai nĩ amũteithirie agĩthama agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩbũgua na kũrĩa Meru, nĩkuo agũrire mũgũnda na agĩaka. Akĩmwĩra hihi nĩ tũthiĩ tũkone bishop witũ tũhoe nĩ tondũ wa document icio, tondũ thabarĩ na ndona ĩgĩtĩra cikĩgeria gwethwo ikĩaga. No rĩrĩa mokire, mũirĩtu ũcio ũkĩte nginya na cuka ehotorete na slippers cia kũrũndanio kũu, agĩkwo deliverance indo cioneke, tondũ kũrĩ ũrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie, kũrĩ ũrĩa andũ mahandirwo. Nĩ cirorire, ndũkamake, Ngai nĩ ateithia nĩ ikuoneka, rũciũ nĩ ũgakorwo nacio, ũtigũkĩrie rũciũ. Athire akĩnegenagia nyina, ngĩma nĩ ũguo, thiĩ na wega na mũrathimwo nĩ Ngai. Mami, tutanakĩhoya, ona itanagĩkwo deliverance,
itanakĩgaragario kũu nĩgetha kũmenyeke kũrĩa indo irĩ. Ai, ũcio pastor wanyu ti wa Ngai. Ũcio pastor wanyu ti wa Ngai. Akĩrwo nĩ nyina eterera ũguo oiga. Akĩra nyina ndigwĩtĩkia. Ai, angĩkorwo tungatĩria arĩa angĩ anene no nginya magũtindĩka ũguo kagwari. Ũyũ andikabange akĩndindĩka hanini ngĩgwe anjĩre wagwa tondũ nĩ harĩa nyamũ iragũire nĩ ũkuoneka, nĩ ikuoneka. Tondũ kũrĩ ũrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie, nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie kuona maithori ma mũndũ ũguo atĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo etĩkĩtie atĩ ingĩhunjia mũno nyanĩrĩire ũcio nĩwe Ngai. We menyerera. Nĩ kũrĩ na ũhingo ũkoragwo wĩ thĩiniĩ mũno ũtataũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na nĩ ngwĩraga maingĩ ũkamenyerera mũno. Na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa, kĩa ũigue. Githĩ mũtiramenyire gĩtũmi kĩa mũigue? Githĩ mũtiramenyire gĩtũmi kĩa muone? Nĩ mũĩ gwĩ kĩgenyo ngĩigĩrĩrwo onawe wonage tarĩ guo ũkona haiya anga nĩguo. Tondũ mũiganĩrĩri wa kĩgenyo akoragwo abangĩte maũndũ make wega mũno. Mũhenania akoragwo abangĩte maũndũ make wega mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndona nĩ mwahe maandĩko macio. Luka 7:36-40 na Matthew 26, Clear Jane na Lucy, Ngai amũrathime. Nĩ ngũmarora. Nĩ twaheo maandĩko macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ rũhonge tiga kwenda gũtuĩka mũtĩ, tondũ nĩ ũgũthira ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Wĩ itunda tiga kwenda gũtuĩka rũhonge, tondũ nĩ ũgũtuo ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ngai arotũteithia. Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Iganaguoi nĩ wega wa Ngai mahinda marĩ mothe. Na rekei tũtuĩke mũthabibũ ũrĩa mwega, na tũtuĩke mũtĩ ũrĩa mwega wa mũthabibũ. No twatuĩka mũtĩ wa mũthabibũ, twakorwo twĩ honge, rekei tũtige kwenda gũtuĩka gĩtina kĩa mũtĩ. Na wĩtĩkĩre ũciarĩtwo gĩtina-inĩ kĩu. Tau nĩ kũrĩ andũ matangĩtĩkia atĩrĩrĩ atĩ makoragwo rungu rwa Bishop John Gĩthire na nĩ a Theophilus. Ũkĩrĩ rungu rwa rũu ũgwĩka atĩa Mwathani wa Isiraeli? Ndũthiĩ ciũto kĩu wende. Na ndakwĩrire wona rĩtwa Theophilus Church ũkona Gĩthire. Wona Theophilus Church ona John J.G. Nding'uri, Honorable J.G. Nding'uri, wona rĩtwa Theophilus Church ona Gĩthire. Bwana asifiwe sana. Na riga na wĩ rũhonge wĩ mũtĩ-inĩ ũcio ũrenda gũkua ihinda rĩaku rĩtanakinya nĩkĩ? Ũrenda kũhunithia maciaro maku nĩkĩ? Ũrenda kũhuna nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ndarĩria andũ a Jetha-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, niĩ ndithaithaga andũ maikare kanitha. Niĩ nĩthiĩ hingũre kanitha, Ngai arehe andũ arĩa arenda maigue kiugo kĩa Ngai. Ngai andũme magomano-inĩ ma njĩra, thiĩ ngahunjie nyinũke. Na mũrutĩre wa wĩra ũyũ wa Ngai, wa wĩra, ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ ũkwenda ũũgĩ. Ndũkaneyũrage na ũndũ. Na niĩ ndingĩkwĩra kanitha tondũ nĩ wakwĩrĩirwo nĩ Mwathani. Niĩ kanitha ndĩngĩnjũraga nĩ pressure kana nĩ stress. Bwana asifiwe sana.
tondu uria njitikitie maundu macio mothe ni akuire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera mũno, tondu wĩ thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ ũrĩa ũraruta maciaro no ũranyarara stem ĩno. Menyerera, menyerera, na Ngai akũhe ũũgĩ. Laini ya gatano koiga, nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ honge, ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ, amu rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Tũtarĩ hamwe na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũira wa ma gũtirĩ ũndũ niĩ ingĩhota gwĩka. Niĩ itarĩ hamwe na Ũtatũ Mũtheru ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka. Niĩ itarĩ hamwe na Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Shama, haleluya, ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka. Itarĩ hamwe na Ũtatũ Mũtheru ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka, na nĩ ũira wa ma. Ona mũini wa rwĩmbo araugire atĩ no ngĩthengie hinya waku rĩ, tingĩtinda ona gathaa kamwe, ndiũĩ kana ndakua kandagĩka kamwe, tondu gathaa kamwe no kanene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũyũ Ngai angĩthengia gathaa kamwe harĩ ithuĩ tũtingĩikara. Bwana asifiwe sana. Wĩhoke Ngai. Itanjĩra atĩrĩrĩ, mami wanyu arwarĩte mĩaka 25 na mwĩnake hau. Mami witũ nĩ arwarire kahinda karaihu, baba witũ nĩ arwarire rĩu na mĩaka 30 kuma arwara, no ndawa tũmũgũragĩra, na kũrĩ ũngĩ ũraoraga second na agakua. Gũtũũra nĩ kwa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkanetĩkĩre gũtwarwo kaburi-inĩ nĩ mũndũ ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ndũkanetĩkĩre gũthiĩ. Ona niĩ ndingĩtĩkĩra gũthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu. Ndũkanetĩkĩre kũrengarengerwo matukũ maku nĩ mũndũ. Ona mangĩhoya manyitanĩte moko ũkue, Ngai ndaiguaga mahoya ta macio, mathiaga haha igũrũ rĩa hũngũ. Ndũkanetĩkanie na arũgi a kĩroho, ndũkanetĩkanie nao. Nĩ ahunithia nĩ ahukithia, no menya we wĩ wa Ngai mũnene, wĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, maũndũ maku matingĩthata kana mathahe. Ngai nĩ Ngai. Menya ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩguo gĩtina kĩa ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ waga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio, igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Waga gũikara thĩinĩ wa Mwathani, waga gũikara thĩinĩ wa Mwathani, gĩtina-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, gĩtina-inĩ kĩa ũhonokio, gĩtina-inĩ gĩa kiugo kĩa Ngai, nĩ gũtemwo rĩtemwo ũteo. Na ũrĩa rũhonge rũtemagwo rũgateo rũkoma rũkahoha, ũguo noguo nawe ũrĩtemwo ũhohe. Menyerera mũno ndũkahohe biacara-inĩ ciaku. Menyerera mũno ndũkahohe ũruti-inĩ wa wĩra wa moko maku, nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Menyerera mũno. Menyerera mũno ndũkahohe mũciĩ-inĩ waku, nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Menyerera mũno. Menyerera mũno ndũkahohe mwĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ. Ngai ũrondeithia na ndũkareke ndemwo ta rũhonge rũrũ. Rũrũ rũtemagwo rũkahoha rũkoma, rwaga gũikara thĩinĩ wa mũtĩ. Ngai ndeithia na ũhotithie.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ agagũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge, akoma honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ nĩ tondũ wa ũremi. Honge igaikio mwaki-inĩ nĩ tondũ wa ũremi, nĩ tondũ wa kwaga gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kwaga gũikara thĩinĩ wa ũtheru wa Ngai. Ũikarĩte rũmena-inĩ, rũthũũro-inĩ, gĩcambanio-inĩ, ũikarĩte roho-inĩ wa kwenda gũtunyana. Tiga kwenda gũtunyana makambuni, kambuni ĩyo nĩ ũragarũra yake. Tiga kwenda gũtunyana kanitha, ũratunyana yake. Tiga kwenda gũtunyana mũgũnda, tiga kwenda gũtunyana mũciĩ. Tiga. Ngai nĩ egũkũrathimĩra ũndũ ũrĩa wĩ waku. Ngai nĩ egũkwĩhokera ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ waku. Tondũ nĩ gũtemwo gũtemwo, ũikio harĩa ũhohe ũme, ũikio riko, ũtuĩke makara kana ũtuĩke ngũ. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge, akoma honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ. Nĩ ũgaikio mwaki-inĩ mũrata. Bwana asifiwe sana. Na waikio mwaki-inĩ nĩ kũhĩa ũkũhĩa. Laini ya mũgwanja ĩkoiga, mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo ũguo. Ugai ameni, hau muge ameni nene. Tondũ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩikara thĩinĩ wa stem ĩna muoyo wa tene na tene. Twahoya maĩ twage kũheo maĩ, twahoya ũtorania twage kũheo ũtorania, tondũ tũikarĩte thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ ũrĩa guo. Atĩ twaikara thĩinĩ wa mwathani-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa wothe tũrĩhoyaga nĩ tũrĩheagwo. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo ũguo. Rekei kiugo kĩa Ngai gĩikare thĩinĩ witũ. Ithuĩ kaingĩ na kaingĩ twagaga kũiguo mahoya-inĩ, tondũ ruo rũrĩa twĩna ruo na ciugo iria twĩnacio na tũraria mahinda maingĩ nĩ cia gĩthirĩ wa nding'ũri na waithĩra, nĩ cia ng'ania wa ng'ania. No ciugo cia Ngai ciaingĩha thĩinĩ witũ, ũndũ ũrĩa wothe tũrĩhoyaga nĩ tũrĩheagwo. Na ndona kĩndũ kĩega ta mũgĩkinya handũ mũrahũranĩra thimũ mũkaraha kiugo kĩa Ngai, mũkaraha kiugo kĩa Ngai, mũkaraha kiugo kĩa Ngai, mũkaraha ũnene wa Ngai, ũcio ũkoragwo arĩ ũtungata. Na kũu nĩ gũikara thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũrĩa mwĩtĩkĩtie. No mwaga gũikara ũguo, nĩ gũtemwo mũgũtemwo, mũteo mũhohe mũme, mũcoke mũikio riko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda nĩ mũgekwo ũguo. Nĩ mwaiguanĩra. Ũguo rĩrĩa twahoya twaga kũheo nĩ ciugo cia Ngai itarĩ thĩinĩ witũ, nĩ hinya wa Ngai ũtarĩ thĩinĩ witũ. No wĩke maũndũ maingĩ mũno ũhithĩte mũthuri guo, kana ũhithĩte mũkaguo, kana no ũhithĩte ciana, no makoimbũka na nĩ ũgaconoka. Na nĩ wega mũndũ gũkoragwo submissive, ũgakoragwo wĩ mũndũ mwathĩki. Kwaga wathĩki, Ngai ndakoragwo hamwe nawe. Mũndũ wothe wathĩkaga, Ngai nĩ akoragwo hamwe nake. Na ndũngĩhota gwathĩkĩra Ngai ũtekũhota gwathĩkĩra mũthuri ũcio waku. Ndũngĩhota kwenda Ngai ũtekũhota kwenda mũndũ wa itũũra rĩaku. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũngĩhota kwenda Ngai ũtambĩte kwenda mũrũguo kana mwarĩguo. Ndũngĩhota. Andũ aingĩ metuaga nĩ mendete Ngai, marĩ atumia no matiendete athuri ao, marĩ athuri no matiendete atumia ao. Ndũngĩhota kwenda Ngai, gũtirĩ Ngai wĩ hau. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũtumia, tuĩka mũtumia mwĩnyihia na mwathĩki, tondũ ndũngĩhota kwenda Ngai. Nĩ njũĩ wĩna itũmi nyingĩ, no nĩ ciaku icio, itirĩ Bibilia-inĩ. Na iria ciĩ Bibilia-inĩ nĩ tũcioĩ wega, tondũ maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moĩo wega, na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩo wega.
Ngai arotũhe roho wa wathĩki. Ngai atwehererie roho wa ũhinga, tondũ na kĩndũ kĩũru ta roho wa ũhinga, na mũciĩ wĩna ũhinga ndũrũgamaga, ariũ na ithe witũ. Ũguo no taguo na kĩgongona kĩna ũhinga gĩtingĩrũgama. Na mũtikanareke kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩtongorio nĩ roho wa kwenda mbeca. Rekei tũtongorio nĩ roho wa kwenda Ngai na kwenda kiugo kĩa Ngai. Maũndũ marĩa mothe tũrĩriragĩria Ngai nĩ arĩtũheaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩhota kũmena mwana waku ũciarĩte. Nũngũ nĩ mũthuri ũramena mwana wake aciarĩte, wa mũirĩtu kana wa mwanake ena kasoro, ũbatiĩ kũhonoka. Nĩ ũbatiĩ kũhonoka. Nĩkĩo ona ndingĩcreate a room ya kũmena mwarĩ kana mũriũ, tondũ nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ndĩmũikara thĩinĩ wakwa, na cio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda, na nĩ mũgeka ũguo. Ũguo rekei kiugo kĩa Ngai gĩikare thĩinĩ witũ, nake Ngai ũyũ aikare thĩinĩ witũ, na ũndũ ũrĩa tũkũhoya o wothe nĩguo tũgwĩkwo. Kĩrĩa gĩothe tũgwĩtia nĩkĩo tũkũneo, kĩrĩa gĩothe tũkuohorithia nĩkĩo tũgĩkuohorwo. No nĩ kiugo kĩingĩhe, no ũtugi wa Ngai ũingĩhe, no ũnene wa Ngai ũingĩhe, na gũikara thĩinĩ wa Ngai kũnenehe mũno, nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩmwaikara thĩinĩ wakwa, na cio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai o ũndũ ũrĩa mũkwenda, na nĩ mũgeka ũguo. Laini ya 8 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ, na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Nĩ ũrenda gũtuĩka mũrutwo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ, na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka arutwo a Mwathani? Kĩu no kĩũria kĩngĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka atũmwo Mwathani? Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka andũ arutwo na mũrutĩke? Nĩ kĩrĩa kĩngĩgiria ũtuĩke mũrutwo kana ũtuĩke mũtũmwo nĩ kwaga kũrutĩka? Tondũ nĩ ũranyarara stem ĩrĩa ĩrakũhe maĩ ma ũũgĩ, ĩrĩa ĩrakũhe matunda ma ũtoria. No nginyarara stem ĩyo, ndũngĩciara ũndũ ũringaine na kwĩrira. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga laini ya 9, o ta ũrĩa ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ, ikaragai na wendo wakwa. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ũrĩa ũtendanaga-rĩ, ũmenye nĩ mũrũ wa mũũragani. Nĩguo kiugo kiugaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ta ũrĩa ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ, ikaragai na wendo wakwa. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgũikara o na wendo wakwa, o ta ũrĩa niĩ ndũire menyagĩrĩra maathani ma awa, ngaikara o na wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Amũkĩrai gĩkeno ariũ na ithe witũ, gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩa kuona hinya wa Ngai. Niĩ nĩ nyonete hinya wa Ngai. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Ariũ na ithe witũ mũrogĩa na gĩkeno ta kĩrĩa kĩrekereirio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Na gĩkeno kĩrĩa kĩrekereirio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV nĩ gũkorwo nĩ TV ya Ngai, ya gũtungata Ngai. TV ya ũtungata. TV ĩtahũrĩtwo nĩ atumia na nja kana arũme a na nja. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre.
Gwĩciria nĩ tũiguanĩra. Atĩ ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ ene o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Endanai, tigai gwĩkana ũũru, tigai gũtindaga njuku-inĩ o imwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire Ngai angarũrĩre kĩhunjio, ndigakoragwo o kĩhunjio-inĩ kĩmwe, tondũ nĩgetha andũ aya Ngai makũre. Nĩ kũrĩ ihunjio ũngĩtũũra ũhunjĩtie. Ndamwĩre kwĩ hĩndĩ itoimaga ibuku rĩa Thama, no nĩ ndakũrire Ngai akĩhe ibuku rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathĩte. Ta thikĩrĩria iũgĩra-inĩ ya 15. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ, ndĩmũtuĩte arata, nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ na nĩ kĩega na rĩkorwo kĩronenehera ngoro yaku. Ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũthura. Tondũ korwo ndathurĩtwo nĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩngĩathinĩkanirie. Korwo ndathurĩtwo nĩ andũ a nyũmba yakwa nĩ mangĩathinĩkanirie. Ngai, korwo ndathurĩtwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ mangĩathinĩkanirie. Nĩ thengiũ tondũ nĩwe ũthurĩte mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ tondũ nĩwe ũngĩnduĩra cira wĩ wiki. Gĩkĩ kĩrĩndĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩndoria na macira makĩo. Gũtirĩ kũndũ kĩngĩndoria na matua makĩo. Tondũ tio mathurĩte, nĩwe ũthurĩte. Nĩ ndamenya ũmũthĩ. O nawe menya ũmũthĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ awa. Tiga kũmakio nĩ andũ acio matũra makũinainagia na gũtua macira na gũgũcirĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũtungatĩri ũngĩ makanitha rĩu macokete ta ũrĩa Afrika yatharanagwo nĩ athũngũ. Niĩ ndigũtharana andũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ nake no mũrata. Nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro. Ta maka nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo tũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe. Ndĩramwatha ũguo nĩgetha mwendanage. Ugai ameni. Ciugo icio nĩ njega na nĩ ciugo nditũ. Ta thikĩrĩria iũgĩra-inĩ ya 18. Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩa mũthũra, menyai nĩ kĩambĩte gũthũra niĩ mbere yanyu. Ta reke ngũrie, ũguo niĩ kũmena, wambĩte kũmena Jesũ. Haleluya. Ugai ameni kanitha wa Ngai. Ndũkĩnyende o ũguo ndariĩ nĩgetha ũgĩtuĩke nĩ wendete Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩreke ngwende na wonja waku na wathe waku o ũguo tariĩ. Ũguo wambĩte gũthũra Ngai ũngĩũka kũmena. Nĩ kiugo kĩega kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩega kĩna hinya wa Ngai. Atĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩa mũthũra, menyai nĩ kĩambĩte gũthũra niĩ mbere yanyu. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩgĩkirĩtie ta imĩa gũgũthũra. Na ngũhe thiri, nĩkĩo niĩ ona ingĩkwo ũru ndiĩkaga ũru. Nĩ maandĩko kũigĩra thũ yaku kana mũndũ ũragwĩka ũru makara me mwaki mũtwe. Na mwena ũngĩ makoiga atĩrĩrĩ, indo cia andũ arĩa aganu-rĩ nĩ ciũkĩte moko-inĩ maitũ.
Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, ndĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie na ũrimũ, Ngai wakwa itekũmenya, ndagũthaitha Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, ndĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie na ũrimũ, Ngai wakwa itekũmenya. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩa mũthũra, menyai nĩ kĩambĩte gũthũra niĩ mbere yanyu. Ugai ameni. Nĩwona mũndũ ũcio gũthũire ambĩte kũmena Ngai. Niĩ tamaga ndingĩona time ya gũkũmena. Ngorwo nyambĩte kũmena Ngai wakwa, na nĩguo nyendete Ngai wakwa, na nĩguo hunjagia Ngai ũyũ ndĩna gĩkeno. Niĩ ndingĩkũmena, ndingĩgeria gũkũmena, na ndingĩgwĩka ũũru. Bwana asifiwe sana. Ndigakorwo ndĩrakũmena, ngorwo nyambĩte gũthũra Jesu Kristo, na no ndĩrahunjia ũhoro wake. Haleluya. Na niĩ ndingĩkwenda nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩrarĩa kuma harĩ we. Hau ũnyite mũno. Nĩ kũrĩ andũ makwendaga na magagũkuhĩrĩria nĩ tondũ wa kĩrĩa marenda kũruta kuma harĩ we. Na nĩ kũrĩ andũ ũramũnyokire moko-inĩ mao, rĩu gũcoka moko-inĩ maku rĩngĩ nĩ gũkũnina. Menyerera. Gĩa na ũũgĩ ndũkae gũtahwo. Gĩa na ũũgĩ ndũkae gũtahwo mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Gĩa na ũmenyo ndũkae gũtahwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 19, mũngĩrĩa gũkũ thĩ, arĩa gũkũ thĩ nĩ kwenda mangĩenda arĩa ao. He hĩndĩ ĩmwe mũndũ oririe atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, na bishop rĩ, akibishop rĩ, he ngurubu-inĩ tũtamuonaga akĩamba akĩmunyũrwo gũkũ njatha-inĩ. Ndingĩingĩra ngurubu-inĩ cia ũhinga cia Juko. Ngurubu-inĩ ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo nĩ ya Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndingĩingĩra ngurubu-inĩ cia gwĩtia andũ mbia. Niĩ ndingĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtirona ndarĩ ngurubu-inĩ tondũ ti mũndũ wa Ngai? Nĩ inyuĩ hinga. Haleluya. Nĩ inyuĩ hinga. Hoyai na nĩ mũkũheo ũũgĩ wa Ngai, ũmenyo wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩũrio, nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ ngĩmera ndingĩraga ngurubu cia ũhinga na ũrimũ na wana cia Juko, conference call cia ũrimũ. Hiyo kazi sifanyange. Ingĩikara thĩ nawe hau njarĩrĩre mũndũ ndĩna wĩra wa kũruta, niko na kazi ya kufanya. Mimi niko busy ngĩrutĩra Ngai ũrĩa ũnyendete wĩra, ngĩaria na ariũ na arĩ a Ithe witũ tũkĩrutanĩra wĩra mũraihu. Ngai ekĩte, Ngai oigĩte, kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ĩyo nĩyo mĩgambo. Ona thimũ ĩno rĩu na arĩa mamĩtegaga no mamĩtege rĩngĩ, ũigue thimũ nĩ ĩrahonokire. Amen. Ngai areka, Ngai augĩte. Hallelujah. Maandĩko matheru ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ macenjagia. Mũngĩrĩa gũkũ thĩ, arĩa gũkũ thĩ nĩ kwenda mangĩenda arĩa ao. No tondũ mũtirĩa gũkũ thĩ, tondũ niĩ nĩ kũmũthura ndamũthurire thĩinĩ wa arĩa a gũkũ thĩ. Nĩguo nĩ gũthura wathurire gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa oru. Nĩguo thura wathurire gatagatĩ-inĩ ka andũ a gũkũ thĩ. Ĩka kiugo gĩkĩ tarĩ gĩakwa ũmũthĩ. Nĩkĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩamũthũire, kĩmũthũire. Mwathani arogocwo. Reke tũthome raini ya 20. Ririkanagai kiugo kĩrĩa ndĩmwĩrire atĩ ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi. Matiendaga kũigua ũguo. Mendaga kũrurĩra kamũra-inĩ, kũrurĩra gakahũrwo na kangĩ. Gũtirĩ kairia kai
kana gakururo gati gagathenga watho-inĩ. Ngombo ndĩrĩ hĩndĩ gakĩra mũmĩathi, na ngombo yothe yendaga gũkĩra mũmĩathi nĩ kũninwo ĩninagwo, tondũ nĩ rũhonge, nĩ gũcehwo rũcehagwo rũgathengio rũgaikio harĩa rũkoma, tondũ nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ongorwo niĩ nĩ mathĩnirie, inyuĩ na inyuĩ nĩ makamũthĩnia. Na ongorwo uge wakwa nĩ maũmenyereire, wanyu naguo no makaũmenyerera. Ati akorwo nĩ mathĩnirie Mwathani rĩ, ona ithuĩ no tũrĩthĩnio. Tiga kũmaka. Akorwo nĩ mekũmenyerera uge wa Ngai, ona protocol ĩrĩa ĩho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ĩkũrũmĩrĩrwo. Uge wa Ngai nĩ ũkũrũmĩrĩrwo, watho ũrĩa ũheanĩtwo kĩgongona-inĩ nĩ ũkũrũmĩrĩrwo. Kũrĩ mũthuri ũngĩ wendaga andũ haha vote bo, andũ matigoke mandatory prayers kũrĩa njatha-inĩ, ũkarigwo na tiwe wambĩrĩirie mandatory prayers, tiwe wambĩrĩirie mandatory prayers, na nĩ eririe andũ matigoke. Wakorwo ndũgũka mwena mũkaguo rĩ, kaeni kwenu, hakuna mtu anamsumbua, gũtirĩ mũndũ ũramũthaitha. Waga kũmenyerera uge ũrĩa wĩho rĩ, waga kũmenyerera wathani ũrĩa wathanĩtwo rĩ, ona we kũrĩ maũndũ matekũmenyererwo maku. Bwana asifiwe sana. Ati tũnginya twĩke mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo ya Theophilus, tũnginya tũrũmĩre mawatho ma Theophilus, niwe na nyũmba yaku mũtekũrũmĩrĩra. Acio angĩ nĩ marenda kũrũmĩrĩra, niwe ũtarenda kũmenyerera. Acio angĩ nĩ marenda kũmenyerera, niwe ũtarenda gũka mandatory prayers. You are very busy doing your work. Continue. Bwana asifiwe sana. Reke andũ mamenyerere uge ũrĩa wĩho wa Ngai, tondũ nĩ maandĩko. Reke andũ mamenyerere wathani ũrĩa wathanĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ, na nĩ niĩ. Hallelujah. Nĩ niĩ njathanĩte ũhoro wa mandatory prayers, nĩ niĩ heanĩte mũthenya. We ndũrĩ ũndũ ũhana, ndũrĩ ũndũ ũtariĩ, ndũngĩgirĩrĩria wĩra wa Ngai ũrutĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ririkanagai kiugo kĩrĩa ndĩmwĩrire, atĩ ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi. Ongorwo niĩ nĩ mathĩnirie, inyuĩ na inyuĩ nĩ makamũthĩnia. Na ongorwo uge wakwa nĩ maũmenyereire, wanyu naguo no makaũmenyerera. Ũguo kwaga kũmenyerera uge ũrĩa njugĩte, ona wa Ngai ndũngĩhota kũmenyerera, ona mathani ma Ngai ndũngĩhota kũhingia. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Waingĩhia mĩhang'o na nyũmba yaku rĩ, tiga kũingĩria andũ mĩhang'o-inĩ ta mũfarisai. Afarisai matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matigagĩrĩra mũrigo ũcio ona kara. Waingĩhia mĩhang'o mũthenya wa mandatory prayers, kana mũthenya ũrĩa ciathĩ iheanĩtwo, tiga gũtua andũ othe mena mĩhang'o. Nĩwe wĩna mĩhang'o na nyũmba yaku, na mũkaguo na ciana ciaku, hihi mũkahang'e, gũtirĩ mũndũ mũgirĩtie. Tiga gũkania andũ gwĩka maũndũ marĩa mathanĩtwo, tiga kũgiria andũ kũruta wĩra ũrĩa wĩ wa Ngai. Na kwanja rĩ, we na ndũrĩ rũhonge wĩ ithangũ, Ngai ũrohe andũ aku ũũgĩ, na Ngai ũrohe andũ aku ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ũgirie andũ gũka kanitha 45 kĩrĩa njatha-inĩ, ũcoka wambĩrĩrie kũrotera andũ ningĩ maingatwo kanitha. Nawe nĩ woka mũno. No kaĩ maũndũ macio mothe makamwĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa, nĩ ũndũ matimenyaine na ũrĩa wandĩkirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Thĩinĩ wa raini ya 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda kũrĩkia: itangĩagiũkire ngĩmahe ũhoro
matingĩagĩire na wĩhia, no rĩu mũtingĩona kĩgwatio nĩ ũndũ wa wĩhia wao. Ndũngĩona kĩgwatio tondũ tũrĩ ũndũ ũterĩtwo. Maandĩko makoiga ũrĩa ũthũire niĩ nĩ athũire awa onake. Ũcio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ ũrĩa ũthũire mũriũ nĩ athũire ithe Ngai. Ũrĩa ũthũire mũriũ nĩ athũire ithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũthũire mũriũ nĩ athũire ithe Ngai. Atĩ ũrĩa ũthũire niĩ nĩ athũire awa onake. Itangĩagĩkire maũndũ kwao matarĩ mekwo nĩ ũndũ ũngĩ, matingĩagĩire na wĩhia. Itangĩagĩkire maũndũ kwao matarĩ mekwo nĩ mũndũ ũngĩ, matingĩagĩire na wĩhia. No rĩu kuona nĩ matuonete ona gũthũra magatũthũra, niĩ ona awa ithuerĩ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha tũtigagũthũre. Niĩ Ngai ndigũthũire, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndigũthũire, na ndikũmena kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndikũmena andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ngorwo nĩwe nyendete. No rĩrĩ, gũtuĩkĩte ũguo nĩgetha ũhoro ũhingio ũrĩa wandĩkĩtwo watho-inĩ wao atĩrĩ, nĩ mathũrire tũhũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa laini ya mũico ya 26 na 27, laini igĩrĩ cia mũico, no nguonete ya mũico tarĩ 26. No rĩrĩ, mũteithia arĩkia gũka, ũrĩa ngarekia oke kũrĩ inyuĩ oimĩte gwĩ ithe witũ, o we Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa umanaga na ithe witũ, we nĩ agatuĩka mũira wakwa. Inĩ maũndũ mangĩ ũtangĩrutĩrwo ũira nĩ Roho wa Ngai, ndũngĩruta thĩinĩ wamo. Ona inyuĩ mũrĩ o aira nĩ ũndũ mũtũire na niĩ gwata kĩambĩrĩria. Hallelujah. Ona inyuĩ mũrĩ o aira atĩ nĩ ũndũ mũtũire na niĩ o kuma kĩambĩrĩria. Ngai witũ aromũrathima. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV thĩinĩ wa Nairobi area. Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, na Ngai nĩ atũhotanĩire mũno, na Ngai nĩ atwendete ariũ na arĩ ithe witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki arokorwo arĩ igũrũ rĩanyu. Hallelujah. Ngai aromũhe hinya na aromũhe ũhoti, na Ngai aromũhotithia gũthoma kiugo gĩkĩ mũndũ arĩ wiki. He mũtumia ũmwe wa Gĩthũrai 44 waheire kĩroto, na no airwo, no ahũthio, no anyũrũrio, no nĩ ndamakire mũno tondũ kĩroto kĩu ahete tene, na gĩũka kĩndirikania. No arikane ndakwĩrĩte mweri ici kĩroto gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. No ũrĩa wanjĩrire ona nona wa Gĩthũrai 44, tondũ nĩ kũrĩ iroto nyamũkagĩra, na arĩa marotete iroto ciakwa marehage direct. Mũndũ ũtarĩ ũhinga arota kĩroto kĩa Archbishop, ona matiĩtigagĩra, mokaga ihenya. Archbishop ndĩrarotire ũndũ mũna. No ũngĩona mũndũ ũraneana kĩroto harĩ mũndũ ũngĩ atĩ tondũ nĩ mũtumia waku kana nĩ mũthuri waku, ũcio tigana nake bure kabisa. Kĩroto twara harĩ mũndũ direct, tondũ nĩ maandĩko. Ndũgatuĩke bure kabisa. Warota kĩroto gĩa kanitha neana, warota kĩroto gĩakwa ndehera, tiga kũkĩgeria cocoro. Waingĩra kwa Herode ũragithie ciana mũroti. Mũũngĩ wa njata waingĩra kwa Herode tũhĩĩ tũkue ningĩ. Ndũtware kĩroto kũrĩa kĩagĩrĩire direct, ndũtige gũkĩnengera mũndũ ũngĩ. Wagĩa na ndũmĩrĩri ya mũndũ rĩ, ndũtige kũmĩnengerana harĩ mũndũ ũngĩ. Wanengera na ndũmĩrĩri yene yake, ĩka wĩ mũndũ wa mũhahe atĩa we. Ndũmĩrĩri ya Ngai wamĩgeria kwa Herode ũragithie tũhĩĩ, nĩ protocol ĩrĩkũ ũrenda kũrũmĩrĩra? Hau hatirĩ protocol ya kĩroho, ndũkahenio nĩ mũndũ. Akorwo nĩ ndarota kĩroto gĩaku ngũkũrehera we direct.
no tigwe nĩ ndĩragĩgwĩtigĩra ndiretigĩra ndona ta itangĩkũnyita warota kĩroto kĩa mũndũ mũnengere direct na warota gĩaku kĩrenda ũtaũri tiga kũnengera mang'aurũ nĩ ũkũmenyeka ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na nĩ ũkũninwo tene ũka niĩ ndigũkũnũha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona mũndũrũme ũrarota kĩroto kĩa mũthuri mwenzake akanengera mũka atĩ nĩgetha akinyie riboti, hau hatirĩ ũtungata, hatirĩ ũtheri. Ũngĩona mũtumia kana ndote kĩroto kĩa mũthuri waku ngagerera harĩ mũtumia waku, hau nĩ ũhinga ndĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai amũrathime. Ngai amũhotanĩre. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ihinda rĩu atũhe na nĩ ihinda rĩrĩa twĩtĩkĩria. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ. Kũrĩa ndakũmana nĩwe wakũmana, kũrĩa ndagũthũka nĩwe wagũthũka, tondũ ndaria ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Ndigacirithĩrio kiugo gĩkĩ igũrũ na ũrĩa ũrĩngĩnjirithĩria. Na tondũ wĩtagwo Ngai, andũ aya nĩ maigua mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia aya tũgomanĩte Theophilus TV na tũgomanĩte Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kũrutĩka. Ona ndaimono ciehanda hinya waku nĩ wonekanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na nĩ ũteithĩtio na kũruta sadaka kana nĩ wathĩtwo nĩ Roho wa Ngai ũrute sadaka kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church thĩinĩ wa akaunti-inĩ cia Bishop John Gĩthirĩ. Wĩ hau na nĩ ũrenda kũruta sadaka na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta sadaka. Namba citũ cia thimũ nĩ icio 0720 John ciĩkĩre 0720 44 34 64 kana 0722 44 34 64 kana paybill number itũ nĩ 400-1981. Ũngĩkorwo ndũthũkĩtio meciria nĩ mũndũ na ũngĩkorwo tungatagĩra Ngai wĩ muoyo, rũmagĩrĩra thamiri yaku, tiga kũrũmagĩrĩra mũgambo waku makanua ka mũndũ. Thikĩrĩria Ngai waku na matũ maku, thikĩrĩria Ngai waku na matũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩharĩirie kũruta sadaka, reke tũhoe. Ngai we wathanaga indo irutwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩ o gwatha mathikĩrĩrie mũgambo waku matũ-inĩ mao nĩgetha mathĩke. Na arĩa mekũruta sadaka ciao thĩinĩ wa thimũ-inĩ ici ciakwa ndaciambararia na kũrĩ we. Arĩa mekũruta sadaka thĩinĩ wa paybill namba-inĩ ndamĩambararia na kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia 10 iria irutĩtwo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ngũthiĩ kĩgongona-inĩ kũrĩa Njatha-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũkarĩkĩrĩrie kuo na tũthiĩ tũkĩnyitanĩre na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na tũmenye ũrĩa Ngai atũbangĩire next week nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya na mathaithana. Tũkoretwo twĩ mahoya Njatha-inĩ no mahoya maitũ makoretwo me off air na ti rĩera gũtarĩ, ti betiri gũtarĩ cia kamera. Ariũ na Ithe witũ nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Rekei tũkorwo twĩ off air for the time being. Twambe tũhate kũrĩa kũrabatara kũhatwo,
twambe tutherie kuria kurabatara gutherio Ngai atwatha tumire no tukumira tondu ni Ngai uguo Ngai amurathime na aria matahaririirie na matarikitie kuruta first fruit muthii na mbere na kuruta first fruit no igongona ritukarikireria mweri 9 mweri wa 2. God bless you. Ngai amurathime na mwikega. Oho ngacokia ngatho ni tondu waria njuma nao thiini wa studio tuma na muthuri ugwitwo John Kuria Githiri, tuma na muthuri ungi ugwitwo Simon Edward Dingori Githiri. Acio nio riu producer senior guku na ni mararuta wira mwega na Ngai amarathime. Acio angi Ibra na Muthoni me kuria thiini wa kanitha-ini witu wa Njatha-ini na Ngai amurathime na mwike wega na timu yakwa yothe aria turaruta wira nao o kuria muri. Ngai amurathime na mwike wega. Mutikae gwitigira rutai wira mwina freedom riu ya kuruta wira uria Ngai witu amuhete. Aria othe mararuta wira thiini wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini na guku studio Mebre. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. God bless you, God bless you, God bless you. Shalom, shalom, shalom. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatura twendaine Ngai ni aturaga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwitira igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro ego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makeheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena
twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari, mutumia muhonoku murekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno. Tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa, kwĩ andũ makuagwo we, mũtiũĩ. Ũgatwarwo guo ũgakenio. No rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo. Ithe tiguo, kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga. From today. Tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru. No ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui. Nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ. Atumia ndigwa single mothers. Nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo, tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, tũngĩrũgama na mũthuri wene, onagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Na nĩkĩo atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni